Muthigari cio kira kini hamurithia akinjira ka wone mutumia waku muherithagia niki. Hau niho ndakinyira handu rungi kiumbira mutumia. Ni kiria thutha ucio ni ndaikaraga muno ngitigagira my father in law. Ona thutha wa ugikarania naki tone hari na karugano de high school handu my wife athiete akariha school fees yakwa handu haya yake na mbeca ciake. Riu ni na gakisi kaure gathire ri my father in law ahandire kai principal aegemea mwena wakwa. Oko ni thimu ri mari haga sika kuo na njira ingi fani muno njera. Kwi mundu uthikuaga thimu na mwiri wake thimu ta ithano tucia murika mwizi. He muganda umwe nini ndikana maundu macio ndamonagira igoti ni ndonaga kari thinema. Ndirikanaga he mundu wathiaga agakua thimu ciake na mwiri wake. Riu andu acio nio makomen madila tondu na deal nyingi mathaka nginya na thigari cia njera gucimeria agucikira na gukunjira akioro kinene. He muganda umwe nguhengere karugano kanini ari muganda ni andu remetu aguruki me kuu ndarenda kuma riu kirekaga we ni kuhuthira water transporter. Muthenya wake wathi wa igoti-ini ri athie ri ni iganite onetwe cero guthi igoti-ini ri akarega guthie riu aturaga kuu. Riu wekiriekaga ri nona andu ni mucero ya kuria milimani kuria ground ndu guka kuonwo ni andu no gathigari cigutindana thigari cia heo kira iraheo iguka cikamunengera thimu nake agathi kioro agathi agekira thimu ciake na kuria. Riu akinya kuria ri athia agaciruta. Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega. Karibu sana guku gwitu. Njitagwo Simon K na muthenya wa muthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati. Kabati ngwiraga ni kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu. Kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno. Haha Kabati tauni by the way. Thaici ungithie urie broti iria wendagirio ngiri 300 hindi ria tuokaga guku thaici cirendio milioni 3 na mbeca. Uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno. Muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati. Neno ni phase 3. Broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment. Wagura na installment ni 170 ukaigirira 50 balance ukariha na meri 6. Mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona andu gamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka. Thitima ni ici ni ukuone ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ethiururukiirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati. Wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku 2 ugakora ni ciathira. So we karibu sana. For more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909. Ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu. Ungenda guka office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Yes, karibuni sana. Ni ndamunyita ugeni eroreri aitu o mundu hari ari na ndimuraga mukeigwa mwe hari hagirire na ndina muthuri wa njerera haha ni agukorwa agiciana ithiurukano rwake na mwitikire njuge uria njuga ni ati maundu maria guthi kwaria haha ti murugamo wakwa ti murugamo wa platform ino ni murugamo wake we mwene. So mwitikire tumuthikiririe na tukeigue rugano rwake uria ruhana. Karibu sana Mr. Asanti sana. Nyabe jokie gatho ni mweke uyu muhete hamwe na timu yaku ni gitio kinene muno na ngaigwa nyihite na ni ndimwagirira ndereti yanyu na ni twakaga muno na maundu maingi na tugakorwo tukithoma maundu maingi ma mataro na mwathani arokuria station ino yanyu. Amen. Hamarito njitagwo Amos Kuria wa Ngige. Gukura na kurerwo ngureire itura ritagwo Makuyu Pundamilia Murang'a county na kwa ihinda riri ngoretwo ngiruta biashara mwena wa Mlango Kubwa Pangani handu heta Mlango Kubwa Pangani na muno ngoretwo biashara-ini ya kwenda irio cia kuria makiria cereals no na mithemba ino ingi indo ta mitu na indo generally indo cia kuria general ni food stuff store mwena wa Pangani koguo na andu ingi manjui ta Amos wa cereal mwena wa Mlango Kubwa na ona Nyamakima tondu ni kuo ngoretwo tukirutithania andu aria turithanagia biashara nyingi ya cereal
makĩmani manjũĩ generally ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njũĩkaine mũno nayo. Okay. Na yes. Okay. Ndũngwĩciria tũkwambĩrĩria harĩ kuma gũciarwo tũigue rũgano rwaku kuma hau. Okay. Tũkĩte ũguo. Gũciarwo ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ na ndĩ wa aciari akwa erĩ no ona gũtuĩka gũkũra-inĩ gwakwa ndiagĩte life challenges cikĩrĩ o kuo iria andũ makĩhũtũkagĩra. Ndigũkĩenda gũkiuga nĩ ningĩrĩte thĩna mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, ona gũtuĩka harĩ o mathĩna kadha wa kadha. Nini mũkũrũ gwitũ actually twaciarĩtwo tũrĩ atatũ, twatigirwo mũkũrũ nĩ acokire kĩhurũka baadaye, no gũciarwo tũciarĩtwo tũrĩ atatũ gwitũ nyũmba itũ tondũ baba nĩ wa nyũmba igĩrĩ. Okay. Ndĩ mũkũrũ na nĩ harĩ my sister ũnyumĩte thutha na ka my brother karĩa rĩu my mom akĩhurũka agatigĩte I think ona gatingĩrĩte thukuru. Koguo party nene na nĩ koe tondũ nĩ ndĩkarerete. Koguo ngĩkũra reke njuge ndiagĩte challenges tondũ hakwa maita maingĩ ngũrĩire family ĩrĩa ya gũkorwo aciari akwa erĩ rĩmwe nĩ maikaraga ũguo makĩhĩngĩcanaga. Rĩngĩ nĩ wakoraga rĩmwe nĩ mahĩngĩcana tondũ nĩ mahĩngĩcana, rĩmwe tũgekora twĩ kwa mwena wa kwa mami, rĩmwe tũgekora twĩ kwa mwena wa gwa baba. Okay. Na kaũndũ kau nĩ ga affectire gĩthomo gitũ makĩria mũno ingĩhota kũheana harĩ niĩ gĩthomo gĩakwa na kaĩ na mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũnyumĩte thutha. Nĩ affectire tondũ most of the time twekoraga rĩngĩ twatũraga ũguo njĩra rĩngĩ tondũ okay wona gũciarwo ndĩnjĩrĩirwo Makũyũ no nĩ twacokire aciari akwa makĩrelocate Nairobi mwena wa Huruma kũrĩa ndanjĩrĩirie thukuru. Na no harĩa karogano na gũtuĩka nĩ ngũgeria kũnyihanyiha no ingĩkanaheo mweke ũngĩ nĩ ngeka atĩ nĩ ũndũ wa mathaa maybe no njage kũheana ruothe in length, no by any chance rĩngĩ athikĩrĩria kana angĩkanabatarania gũthiĩ deeper ingĩkanaheo mweke nĩ ngaheana. Okay. Koguo hakwa ngĩgeria kũ analyze mũtũrĩre wakwa ndĩ mũnini ndakũrire ndĩ mwana ũrĩa waikaraga nonago mũndũ akĩgeria gwetherera identity yake tondũ makĩria nĩ nyonaga nĩ ta harĩ mũno ndiendaga gũputa atĩ nĩ ta blame my father tondũ ndingĩkĩenda gũkiuga nĩ aciari ndũngĩingĩrĩra tondũ ndũĩ maitia makoragwo kũ tondũ rĩmwe nĩ wakoraga rĩrĩa marahĩngĩcana maita maingĩ ndekoraga gatagatĩ ka conversation yao kũhĩngĩcana kwao tondũ ngĩthikĩrĩria kana ũnini-inĩ wakwa understanding yakwa nĩ wakora maita maingĩ rĩrĩa matua kũhĩngĩcana nĩ ũkũigua gwĩtũmĩrio tũgũikia ũguo ũkona nĩ ta harĩ yani ngĩgeria kũnyihia ciugo ciakwa baba nĩ ta akoragwo atarĩ sure igana kwa igana kana ndĩ mwana wake tondũ actually ona gũtuo nduĩtwo baba wa mami Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ atuagwo ithe wa mũthuri agĩkorwo hatirĩ na ũndũ kĩrĩa ũyũ ũngĩ agatuo mwena wa kwa mami no rĩu niĩ ndĩ baba wa mami my late mom na kaũndũ kau ngĩrora wega nyonaga kũringana na history ĩrĩa ngeretie gũchunguza hanini nĩ nyonaga nĩ ta harĩ na kagucanio kanini ngĩciarwo harĩa hacũngĩrĩirie rĩngĩ gũkorwo my mom akĩnjiara ndanjiarire me hamwe na baba. Koguo ngĩheo karũgano tondũ nĩ ngeretie kũenquire both sides mwena wakwa mami na my late grandfather na guka ndarĩ ho the father to my dad nĩ ageretie kũhe karũgano na ngona nĩ karathi kũnyitana na karĩa mĩena yerĩ tondũ kũringana nake ahea karũgano akanjĩra kũringana na history ĩrĩa ndaheagwo yakwa nĩ ta mami rĩrĩa agĩire nda yakwa baba nĩ ambire kama kawaida ũrĩa anake makoragwo nĩ ambire kũhana kaya kũgĩa nganja nayo koguo my mama ahavire kũnjiara kwao mũciĩ. No rĩu guka rĩrĩa acokire mũno njiguaga mũndũ ũrĩa wacangĩire mũno ithuĩ gũcoka mwena wakwa baba nĩ guka the late grandfather etagwo Samson Kimani arĩ former councillor wa Makũyũ area tene by that time before MCA ukĩte tene Kanjũra oĩkaine ta Kanjũra Kimani wa Mwangi niwe hakwa nĩ njiguaga rũgano rwakwa ngĩbuatĩrĩra wega njiguaga nĩwe wamĩkire effort nene mũno ya baba na mami gũcokanwo rĩrĩa amenyire hint baba nĩ arĩ mwana handũ. No rĩu kũringana na mũkũrĩre wakwa nĩ nyonaga somehow baba nĩ ta akoragwo rĩmwe ena nganja akona rĩngĩ kaitarĩ mwana wake tondũ ũndũ ũngĩ wacokire ũkĩhappen ũngĩndora niĩ na my siblings
nĩ ngoragwo njoete maũthĩ maingĩ makwa mwena wa mami gũkĩra wa baba. Rĩu nĩ ũngĩndorania niĩ mũno na ciana ici tũciaranĩirwo rĩ, aya me thutha wakwa nĩ makoragwo moete maũthĩ maingĩ ma baba, no nani ndoire maũthĩ maingĩ ma mwena wakwa mami. So kaũndũ kau nĩ kani affectire nginya ngĩthoma, tondũ my mom thutha wa kũgiana mũno na gĩthomo kĩu ũguo gũgũtaragĩria, twaikaraga mara mahĩtania tũgekora nĩ twatwarwo gwa cũcũ wa mami, mara twahĩtania. Nĩ hakinyire handũ niĩ mwenyewe ngĩhamua, ngĩona handũ ha gũtindaga ũguo rĩ, na reke njuge njokerie ngatho tondũ guka nĩ ndonaga nĩ arĩ na ngoro njega. Ndĩrakinyira handũ niĩ ngĩregera mwena wa gwa baba, ngĩprefer gũthomera gĩcagi. No rĩu my siblings rĩ magĩkorwo me gũkũ Nairobi, ona gũtuĩka twahinga thukuru nĩ ndayũkaga gwĩcera, tondũ ndonire hau gacagaca-inĩ nĩ ndonire gĩthomo gĩakwa kĩhota gũtetha haha, tondũ wakoraga twathoma mathomo maya ma gũkorwo rĩmwe twĩ gũkũ, rĩmwe twĩ thukuru, rĩmwe tũtirĩ thukuru. Koguo na nĩ ndirikanaga ona ngĩjoin primary, tondũ kwambĩrĩria gĩthomo gĩakwa ndambĩrĩirie Huruma primary, ĩno ĩ haha Huruma John Saga. Nĩ ndirikanaga ngĩjoin gĩthomo gĩakwa hatiarĩ hahũthũ mũno, tondũ ona okorwo ndarĩ o mũnini rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ hambĩte kũgĩa na quarrels, rĩngĩ mũthee rĩngĩ akĩaga gũtake responsibility ya gũthomithia handũ. Ona nĩ ndirikanaga nĩ handũ harĩ na nginya kĩrĩa ĩtagwo mbara ici cia kĩmũciĩ, ona gũtuĩka I remember very well, ona nĩ ndahavire gũthiĩ nginya gwĩta baba mũnini, tondũ hĩndĩ ĩyo brother to my dad, baba mũnini Ũgĩkũyũ-inĩ maikaraga broti ĩmwe. No ndakĩbahatikire na ngĩkĩingĩra gĩthomo, na ngĩgĩthoma ta ciana iria ingĩ, ona gũtuĩka ona ndĩ thukuru na history yakwa rĩ, ndarĩ mwana ũrĩa waikaraga ta mwana wĩna guoya. Yani ndiarĩ socio mũno, no ngĩangorire kĩrathi rĩ, mũno ndaikaraga mũtũrĩre wakwa ngĩkũra, especially ũnini-inĩ wakwa rĩ, mũno ndarĩ mwana ũrĩa wa gũkora ndakoragwo ndĩ wa kwĩikaria kando. Nonaga ũrerani nĩ ũraigua nginya guoya kũ-interrupt mũno na ciana iria ingĩ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ challenges tũrĩa ũrona mũciĩ kũrathiĩ natuo, tondũ rĩngĩ nĩ ũngĩathire ũkore rĩngĩ ona thukuru nĩ ndekora rĩmwe nginya thukuru ndĩrathiĩ njereirwo, rĩngĩ mami na baba maraire makĩrũa, rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ona thukuru ngũthiĩ ona kwĩharĩria gwakwa rĩ, mwarimũ nĩ akũnotice. Tondũ I remember very well ona ndĩ class 1, my class teacher, ndiũ kana nĩ atũire, arĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ ndĩamwendete mũno, etagwo Mrs. Ngaiwa. Nĩ akinyire handũ akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ akĩhana kaya ku befriend my mom, no of which nĩ ndamenyaga ngĩciria arĩ njĩra ya kũgeria kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ nĩ kĩrĩtie kũni ndundizi na akona nĩ harĩ kaũndũ gatathiaga wega. Ũguo nĩ ndagĩthomirio na mathĩna. Toguo ndakũra ndakinya kĩndũ class 3 rĩ, nĩ ndaregeire gwitũ gĩcagi kwa mwena wa baba, na nĩkuo ndarĩkĩirie gĩthomo gĩakwa. Ona gũtuĩka rĩu ngĩthiĩ class 5 rĩ, my mom nĩ ahurũkire. Na gĩkuũ gĩake ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndakona closure yake wega, tondũ tũtiaheirwo chance ya kũmenya nĩkĩ kĩamũraga. Gũtuĩka agĩũka kũhurũka rĩ, twakoretwo twĩ nake, tondũ ũguo ngũkwĩrĩte rĩ, nĩ twahinga thukuru rĩ, nĩ ndaheagwo chance goka gũcerera aciari akwa na ciana citũ. Na nĩ ndirikanaga agĩũka kũhurũka, twatindĩte tũgĩtaha maĩ, hĩndĩ ĩyo by that time maikaraga Kayole. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio, tondũ akuire actually andũ magĩcelebrate thigũkũ ya mweri ĩmwe, niĩ ngĩririkana gĩkuũ kĩa mami, tondũ my mom ahurũkire mweri ĩmwe January. Na nĩ ndirikanaga 31st twatindĩte tũgĩtaha maĩ nake, na nĩ karũgano gakoragwo na hakwa niĩ personally no njuge ndakona closure ĩyo, tondũ he maũndũ maingĩ mũno itahotire kũheo time chance ya kũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere, tondũ mũndũ mũtindĩte nake na ti mũrwaru, ũgacoka all of a sudden the following day ũgakora nĩ ahurũka. Ona gũtuĩka hena karũgano keho, nĩkĩo ndaigua ngiuga kũndũ kũingĩ nĩ ngũgeria gwĩka atĩ no harĩa ũngĩenda babanue rĩ, nĩ sawa, no ngĩkanenda kũhe chance, ngĩkanona chance ingĩ nĩ ngababanua, tondũ karũgano gake keho handũ hau rĩ, ingĩingĩra hau ha gĩkuũ kĩa mami rĩ, twatindĩte Kayole tene nĩ gwakorwo na thĩna wa maĩ mũno, tondũ twaikaraga handũ hetagwo kona. Na rĩu rĩrĩa maĩ mora rĩ, twathiaga gũtahana kũrĩa kũndũ gwetagwo sewage hakuhĩ na borithi ya Kayole. Koguo twatindĩte tũgĩtaha maĩ nake. Na hwaĩ-inĩ rĩ, mũthee nĩ akoretwo na wĩra, baba nĩ arutaga mawĩra ma mĩako, rĩmwe arĩ mũbiacara na rĩmwe nĩ athomire ũhoro ũyũ wa mĩako ta foreman, ũguo nĩ arutaga mawĩra macio ũguo. Tondũ ona ta rĩu a good example ta redeemed ĩno ya haha Huruma, ĩno rĩu Pastor Gitonga ekaga atĩrĩ, nĩwe wamĩrũgamagĩrĩra gwakithia by that time. Rĩmwe my father by that time nĩ agĩkundaga, no rĩu nĩ ngĩcokagĩria ngatho, no nĩ agĩcokire agĩkĩmenya Mwathani na akĩhonoka.
no akoraga riria akorwo my father ari athuri aria by that time angiakorwo na kanyamu ri mucia gacoka gathira by that time wakora nginya handu wakora nginya ona nguo ni gutumana atumanaga taxi agire riu ni ndirikanaga ntoikarite thiku ta 3 baba atokite na muthenya ucio kare okire hwaini 31st na agikirugirwo wega my brother tore ni my brother na my sister reke njuge my sister no heane by that time ndari mucie ni akoretwo thiete gucera kwa one of my aunt koguo riu twakirikia mfafo kare ni agikire na akihuruka na kihari agisavu wega ni mamio kama kawaida na wikinya hindi ya gukoma by that time to be honest toikaraga single mami maikaraga single uhoti wao wa mahotitie gukorwo magikara nyumba ya single Kayole na niki nyumba ici cia single by that time ri ni iria cia kurekia mattress ithe mathaa makinya ri ithe muigire gite-ini kana mattress riu twagikoma ri kiro utuku ri kindu tukirugia mwaka ni muthenya wa kurugia mwaka na kama my brother thukuru agathomagira ri gakadera kwira gatigito kataingirite wanu ri gakoretwo kaingira pre unit by that time thukuru yo next thukuru yari yangethanira na broti itu koguo ri nikenda guthi kurugeria mwaka kuu tondu mwarimu wao ni metanite ni makona kesha ni thukuru irio kora arimu ni gukona kanyitha ngigatwara na ngicoka ni to ndieri miago yo ya guthie kuma tene ni ndakona na miago ino ya ukorwo ati ngithie kwina kiria muno kwina maundu ringi taike no guo riu ni ndagicokirio nyumba na ngikiigirira na mathaa ma kiria ri na mami agicoka akijukiria na ngithie ngigira my brother tuyuka tugikoma no kindu thaa 7 ni ndirikanaga thaa 7 cio tukuri ni ndagurumukire ngikora my mom agikaya uri mundu acayaga ena ruo na ni ndirikanaga no igua twareketie mattress ithe sitting koguo ri ndathire kugurumuka ri my father ni lazimishire ngome kijira njoke toro na ndacoka toro ri nie hakwa ri ni ndari willing no nagore bado uri ona guaya tondu no uragitigira muciari no ani akurazimisha coke toro no ngiciria hao ni wakwa ri ndiciragia ndikana maminita atekirite nguo ciothe ngiciria dio kuringana na mwiciriria wakwa uria nyona gitumi kiria giatumire njokithie toro no ruri ndaiguaga no ruri ugwitua no wakoma no ni raigua ria rauga no igua mami akiuga ni ndaigua kangukua riu ngutiga ciana ciakwa nao ona na baadaye gugithiuka gukia ri baba ni acokire kinjukiria anjukiria ri ngiona kigeria kurora kana ni a resuscitate uria ona mundu akihinywo kuoneka kana ni agukira uri mumwanyu mami tondu riu aikomete uri-ini hake na finally ri arikire kumenya ni ahuruka ri ni kunjira njirire thi ngamenyithie mama actually ni ndirikana muthenya ucio ri ndaumire ndekorire ndathire nginya huruma itari na iratu tondu ndambire ngipanic tondu ndietikagia ona nie undu ucio ri ndietikagia tondu ndionaga ni uri he kiundu kire ni mundu urwarite ni ukoragwo already mu prepared no ru na miaka ta igana wali na miaka ta igana hindi yo ndari na miaka 12 ndari na miaka 12 koguo riu baba akinjirire thi ngamenyithia mama ri riu brother cia mami tondu nio mari huruma na ni hari cousin ya baba yari huruma riu niona ndekorire nyumitie uguo tondu na I think ona he tigitire ndathire ngihamba ngari ona ndari maguru matheri ni ndirikana ona iratu ndaheirwo ni tata riu brother to my mom mutumia wa my uncle na riu ndakimamenyithia ri niona ndiahavire gucoka na mucie my uncle ani advice ndigwo mucie nio mathire koguo from there ri ona mami kuoyo gutwarwo nginya Mosari na kiri hau karugano kau ndimenyaga uria hathire ona gutuika my sister hare gukwirite ni athiete gucera kwa my aunt ri gwacokire agikorwo ni tathire anita akoretwo era mami oi ekwe my aunt no ni torite ni ure muona ona my sister kuma tene akoragwo ekichwa ngumu riu no akoragwo na hindi during that time ri ni torite na baba agithi kuringana na karugano kareheagwo ri baba agithi kuhura riboti borithi ri riu kiria kona Kayole borithi yakona ri athire gikora my sister kuu akigeria kuhenia thigari ni orite mamuteithie kuinuka gicagi enda guthi gicagi no riu enda kuhuthira channel riu no ari o munini tondu tutiganite my sister na ni tutiganite na mwaka umwe ari na miaka 11
riu hau niho baba nginya riu monanire na my sister na agitaririo kiria gukitaririo mami ni ahurukire no riu ni karugano gakwa ka mami kuma mucikuru to muci gutoro nginya mocarĩ rĩ hau riu diarĩ clear riu twaikara kunu twaninire thiko ya mbere ya kerĩ ya gatatũ baba munini brother to my dad niwe watwikire niwe gutuinukia muciĩ ini na my brother na my sister tugitwarwo gicagi na ni hari ona process tondu ni ndirikanaga na mathiko ma my mom matekire 2 weeks athikirwo thutha wa wiki 2 tondu ni tahandite okay ni hari na tugucanio tondu ni kwĩ kawaida ya Ũgĩkũyũ ri mutumia angekorwo ataracĩ irio ri maita maingĩ ni hamba gũikarwo thĩ nigetha kũmenyeke nĩ kwa gũthikwo tondu kumwena wakwa mami mari komendaga metĩkĩrio mathike mwana wao no guka the father to my dad ri akirecommend akihoya agithia akihoya kwa mami akiuga etĩkĩrio athike mwana wake ni mariuka kubanga maundu macio yani na njira nguhi mami agikua ri baba ndakoretwo twarite kindu kuria kwa mami riu my mom ni gwakinyire muthenya wa mathiko na tugikiharirio o wega ona gutuika ni hari ndirakwira uhoro wa baba kuma tene ri ni ndirikanaga hindi ya mathiko ri ndo aigua mami akua Januari 1 tukuo turia mami agurire tukuo turia ndagurirwo twa thigũkũ ri ni habitaka gya kagucanio tondu baba augaga ndarona nidi ya kugura nguo ingi no njikire icio nona tuceni tu uguo so hari agacagacaine ri ari ni kwagire amwe acucu ni mwaro wa nyina na guka ni maingirire baba makiuga ona uyu no mwana tori ungi ni tunona tundu tu tukiaga tundu tu tunini na ugituika ndiagirwo kwamũranwo na arĩa angĩ oko ni ngui igũrũ citu tũrĩ othe na tũgĩthiĩ rĩu gũthiko nigetha tũroke mathiko rĩ twathire kũrarĩra kũrĩa muci kũrĩa mami akwĩrĩire na tũgĩkĩrarĩra kũu na gũtuĩka tũgĩkĩrarĩra kũu nigetha tũroke gũthiĩ mocarĩ tondu mwĩrĩ wakĩigĩtwo city mocarĩ no rĩu wita mũndũ rĩ ni harĩa ndanjire kũmenya mũtũrĩre wakwa nĩ ta harĩa rĩu hakiri ciakwa ciahũrire barabara ĩno nĩ gũkorwo ĩtarĩ hũthũ mũno rĩ okay reke njuge no wana-inĩ tondu mwana nĩ mwĩcirĩrie wa mwana tita wa mũndũ mũgima nona harĩa nĩ ndamba ndagĩa kaũndũ gakonania ndigũbangĩte kũgũrwo nguo cia mathiko na rĩu twakinya mocarĩ hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ rĩ harĩ o kaũndũ ndĩ mwana rĩ nĩ ndaiguire kaũndũ nĩ wendo wa mwana mũno first born na mamu wa mũndũ rĩ nĩ hakona ka attachment keho koguo mbica ya mbere ĩrĩa yatũmire njigue ruo tondu no mũthĩ nĩ njiguaga handũ hatiathire ũrĩa hagĩrĩire rĩ nĩ nyonaga tama mũbango ũrĩa wabangĩtwo rĩ mami ndaiyũkirio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondu mami arĩ mũndũ wa ikundi ona nĩ ndirikanaga he gĩkundi kĩarĩ gĩa family kĩa gũteithanagia rĩrĩa kwagĩa mathiko gũfacilitate maũndũ na already mami nĩ ikaraga akĩnĩ brifato maũndũ tũingĩ mũno tondu ona nĩ ikaraga akĩnjĩraga tondu mami arĩ mũndũ ũrĩa tondu nĩ ũndũ wa kuona ndahana kaĩ ndaraikio kandori ni ageragia muno kuhe hope akanjira thome ni akahakinya ni ngakinya haria hothe ndendaga tondu nginya ni ndirikanaga ni anjiraga he kagina igaga ni undu wa githomo giakwa tondu maita maingi mami ni twashare atu maundu tuingi muno nake tondu mami ari mundu uria akoma late hours riu mathaa macio late hours ri ringi oko ti gutuma itambaya iria ciakwa cia gutuma na twitagwo tetonya mututu wa gutuma ici cia tene atumia mekaga ati riu twateretangaga uguo ni ikaraga akini brifato mundu tuingi muno na riu ni undu wa riria arona ringi kaina kuritaronio wendo ri ni njugaga mami negeragia muno kunyonia wendo muingi nigetha unaona gore muciregeragia gukuhumbira ndugatuike toxicated na maundu mari urona koguo hakwa ni ndirikanaga my mother muthenya ucio wa mathiko ri he kaundu itaiguire kanjaka to ni ndirikanaga mami ona kaundu karia gatumire njigue gatari kega ri riu ni ku expect muthenya ucio noko ni mutigaire ri abataire kuhumbwo wega tondu muthenya wake wa muico riu ndathire ngikora ona nguo iria athikirwo nayo ya mathiko ri ni nguo iria ekirite hindi ya mathiko maria merigite thutha ucio macucu riu ingimwita maitu tondu no waciarite baba wa baba
etagwo cucu wa Gatere riu nguo ĩrĩa ekĩrĩte mathiko-inĩ macio nĩ yekĩrirwo na ngĩrigwo mũno na mathiko maya ona actually program nene ya facilitatagwo nĩ kĩama kĩu gĩabometwo no rĩu mwana nĩ ndũkũria ciũria nyingĩ tondũ kaũndũ kau nĩ kanihĩte nĩ ndirikanaga na Mayan kũrĩa maumanĩte na mamire nĩ ũkire kũnjũria ndararĩrio nĩkĩ no niĩ ndiarĩ okay mũno kĩrĩa gĩatũmaga ndarĩraga nĩ kana ũndũ ũrĩa watũmire nduĩke affected mũno nĩ kuona it's like mami ndanaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kana rĩngĩ ndanatirito ũrĩa ndaexpectaga no rĩu macio makĩragwo mũndũ ekũrĩkia gũkua rĩ kĩrĩa gĩa bata nĩ arĩa mahatigwo no rĩu wĩ mwana no nginya ũkorwo wĩna kaũndũ wĩ mwana no nginya ũkorwo wĩna kaũndũ rĩngĩ gũkorwo gĩka atĩ no nginya ũkorwo wĩna ciũria gwĩcokia o wana-inĩ reke njuge no wana-inĩ tondũ ndiakinyĩrire mũno ndingĩkiuga no ko hakĩrwo na itũmire ciagĩtũmire no kau nĩ kaũndũ kamwe gatũmire njigue ta red flag ya kuona rĩu haha rĩ hena possibility mũtũrĩre witũ ndũgũkorwo wĩ mũhũthũ no bado no tokĩhea mwĩhoko tondũ ona gũgwa baba rĩ my mom onokorwo reke njuge onake no agĩcemanagia na challenges tondũ rĩu mĩciĩ ndiagaga tũbara tũu twa kawaida no nĩ ikaraga ũguo agatũhe rũgano rwa andũ arĩa ngoro yake iguaga mendete no ta mwĩ ciana rĩ nĩ hakoragwo na kaũndũ kau ga gũkorwo mwĩna mwĩhoko ona okorwo rĩngĩ mami nĩ ahurũka rĩ rĩngĩ no okorwo ng'ania rĩ nĩ magũtuoya so expectations citũ tweciragia no okorwo mathiko mathiro no okorwo mami nĩ akĩhurũka rĩ no okorwo rĩngĩ gũtikwaga andũ arĩa magũtũnyitĩrĩra rĩ maybe magerie kũnyitĩrĩra ithenya rĩrĩa mami eka atĩa harĩ tiga ona gũtuĩka mwĩro witũ tigo wagĩthire tondũ harĩ one of my aunt makoragwo me friend mũno nĩ sister to my dad marĩ ndũgũ mũno na mami na ũcio nĩwe warĩ mũndũ ũmwe ũrĩa tweciragia hihi no okorwo hihi no agatuoya no agatuoya rĩngĩ atũnyitĩrĩre ta anyitĩrĩre ithenya rĩa mami ona gũtuĩka rĩu ũrĩa no twĩcirie meciria maitũ marĩ ũguo no rĩngĩ ona akĩarĩ na itũmi ciake iria ciatũmire aremwo tondũ mwĩhoko witũ hopes citũ nyingĩ ciarĩ hau harĩ my aunt ũcio tondũ tũ expect tionaga kaĩ angĩtũrekereria na gũtuĩka rĩu mũndũ ena gwake rĩ ndũngĩmũbangĩra tondũ onake arĩ ona maũndũ make haya mami nĩ akĩhurũka mami ahurũka rĩ nĩ agĩcokire baba ndaikarire mũno atagĩte mũciĩ na mũciĩ wagĩire rĩ harĩ o maũndũ mega gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwega na ũru waguo tondũ my father nĩ akinyire handũ rĩu ona actually ũndũ ũcio rĩ anjirie kũbanga tondũ family mami akua rĩ matiganire gap ya mami na cũcũ ũrĩa ũciarĩte baba rĩ na guka rĩ nĩ ta matiganire na mwaka ũmwe tondũ mami akuire January 1 mwaka ũyũ nake cũcũ agĩkua February 2 the following year nake guka agĩkua the same year cũcũ akua rĩ August 22 no makuire matiganire na gap ya mwaka ũmwe ũguo no guka gĩũka kũhurũka rĩ baba nĩ akoretwo anjĩtie mũbango ũcio wa kũgĩa na mũciĩ ũngĩ na tũtiareganĩte naguo tondũ ona niĩ ona ndĩrĩ mũnini ũguo rĩ ũndũ ũcio hakiri-inĩ nĩ ndonaga baba ndangĩtũra ũguo tondũ ona Bible-inĩ rĩ no ĩtĩkĩrĩtie mũtumia kũhurũka rĩ nĩ kĩhoto na nĩ ndirikanaga niĩ ona stage cia mbere rĩ nĩ ndaembracerio ũndũ ũcio na ndageragia mũno tondũ ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ ndamenyaga kĩndũ kĩmwe ndamenyaga rĩ nĩgetha tũikare na thayũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩ no nginya ingĩageririe kuonia baba nĩ ndĩra support itua rĩake nĩ ndirikanaga ona thikũ cia mbere niyo mwenyewe ona family tondũ mami rĩu ũrĩa wacogicokire kuoya ithenya rĩa mami rĩ kwĩragwo ndũngĩtengũra mũciari rĩ nĩ ndirikanaga tondũ nĩ arĩ kairĩtu tũrĩa rika mũciaro rika nĩ ndirikanaga niĩ mwenyewe ona nĩ mokaga rĩngĩ ona ngamakaribisha rĩngĩ nginya kũmarugĩra na kĩ tondũ nĩ ndendaga mũno family icio rĩ gũtikanagie handũ ha kũgĩa mwatũka no mwĩro wa ngoro ndũgĩkinyanagĩra tondũ kũringana na ithuĩ gĩtiribũ kĩu ũguo mababa gĩũka kũhikania rĩ nĩ hacokire hagĩũka challenges nyingĩ mũno thutha ũcio iria ciatũmire ona niĩ rĩ wendo ũrĩa ndarĩ naguo rĩ ndikwenda kwĩonania niĩ nĩ mwega mũno nĩ ndakinyire handũ ngoro-inĩ yakwa rĩ ũndũ ũrĩa ũkĩanjia kuma kahora ngoro-inĩ yakwa wendo ũrĩa ndarĩ naguo tondũ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ twakinyire tũgĩkorwo nĩ tũrarutithio wĩra mũno ũgakora nginya tũrauma mũgũnda ũtukũ na kama kawaida my sister nĩ aremirwo nĩ kũmĩrĩria na agĩtuĩka wa kũra mũciĩ na hĩndĩ ĩyo ora rĩ tondũ ehũthĩrire my sister orire mũciĩ
guka tahurukite guka atigite ta kiumia kimwe ri niguo Maici Historia tondu atigire abanga guka akimra ni enda guthie birthday ya one of our cousin Nairobi riu na guka ni ndirikanaga ni ngari a organize ahambio no riu Maici handu ha guthie birthday ya my cousin ri akinya Nairobi akidisappear no riu bado akire na exposure ya Nairobi na hau niho he karugano keho ka uria athire akigwa moko-ini ma mundu muru akimuheneria akimwira mwandike wira wa nyumba amuigire mbeca akamuhe cie nyingi ona gutuika baadaye ni hagire ngucanio kundu nginya Maici staff framirwo na agikio theinie toikarire almost makiria ma miaka 6 tutai twamenya kuria mwaro wa maitu athire riu na hau ni ngukuhengera ni twakinya hau ni ngukuhutiria karugano gaitu haria riu twanjire gukorwo riu ni turaikara imwe tugakorwo tutari kiongo kimwe na maifatha tondu riu haha process ino Maici Historia ri tondu ndirikanaga wira uria watumire Maici Historia muno ri he miciri twaitagiriria mai maifatha ni handa miciri na wakora riu miciri iyo ri gwiciria Maici Historia ikinya handu akiona wira ucio ndangihota na niho orire maifatha ni hakwa kuringana na muonere wakwa ri heka weakness nyonaga maifatha eko ni gukora ringi no ariganirwo ni witaru he uri heka undu utangira mundu fulani ukimenya mundu ucio ni gakumurakaria ringi ni witaru he undu mundu angikuria kirio menye mundu ni guthima haraguthima ni ndirikanaga tuikarite ugo no maifatha to rimwe ni tuikara ugu ringi tukiaragia ri ngimuria na miciri fulani ri twaitagiriria mai ri ni kaundu kariku ya guteithirie nako riu maifatha da akiriganirwo kiria kaundu karia anginjira ri gubacira ciugo ciake ri riu akinjirie kunganira akanjira no ona gakuo ngania ekiraga riu muiritu uyu wa maimatha uyu uroka utanyitwo guka riu nona riu wi mundu ni ukuigwa uru wa imagine nyu murekira nguo ndarukangu na uraigwa micirire mwacu haga na ndo iragurirwo mwana uri ungi riu ndikenjuge hakoni ni ndagire bitterness ngigwa uru to ndakigoa ni kaba ingira angira akinjira agurire my brother kanyamo kanekire kaundu ndikuhenania hau ni ndanjirie kuigwa kaundu ngoro na ngenjia kurigwo yani ngigwa ruo tondu nda imagine micirio niyo yachangire ringi ona mwara wa maitu kura muture no wagithire na agika uhiki nekire uhiki wa kanyitha na ningenagiria ni njokagiria Ngai ngatho tondu ona undu ucio uria ngwirire uti undu utari wega na uru waguo ri maifatha agioka gwika uhiki wa kanyitha ri ni ahonokire ni gukura gwakwa ngurire kanyitha wa ACK tondu nikuo ndakorire aciari akwa magithoma kuma cucu na guka na ona my mom kurugano rwake nenjiraga thomaga Catholic no ni agicokire gituika ACK riria agiukire muci wa gwa baba na ningenagira gukorwo baba riu muturira wake wa njohi ri no wacenjirie tondu agioka kugia na muci uyu wake ri ni atuikire wa gucokerera mwathani na agiko hiki wa kanyitha actually I'm happy to say ni kigo kiriku ingihuthira ni atuikire wa kuhonoka na kanyitha wa Akorino na ni atungataga naguo ona umuthi uyu na ningenagira undu ucio tondu no kiamo wonete mundu atigite njohi na agacenjia muturire ri ningenagira na ni njendete maifatha muno tondu hario maundu ona ni njikarite uguo ri nduika wa gukuukirwo ngamenya tariu tondu ningigimarite na ngagia family ri ni nduikite wa ku understand maundu mangi ringi ningiethire nyone ringi maundu maria twahutukagira kai ekaga uguo akimenya kai ringi kaitikagira tuhutukire ringi mathina macio akiendaga no ndita mundu ni ndikitie gukuuka na ngamenya kwi maundu ona ringi wi mundu rumi ungikorwo gika ringi ti wendi waku no ringi ni undu wa kugeria gukorwo getha thayo ri ugekora ringi no waga wiki na maundu macio mageka atia ukona ringi ciana ciaku ni irakihutukira koguo ndimubrimaga muno tondu ni ndikitie hindi iyo ni ndonaga ndaigua ngoro yakwa ikiina maringi ngona ringi karaturekereria tuherithike tukionaga tondu nie ni ndirikanaga kuma my mom wahuruka ri ngihena rugano rwakwa rwa guthoma ri ni ngoretwo ngithoma na cibarwa kuma primary nginya high school tondu na high school ni rugano rwakwa rwa guthoma ri ndahuraga mbica thukuru ndathomaga even my deputy ni murata wakwa muno rimu aria mathomithagia ni moi rugano rwakwa na
ni thaici ugu ni ngoretwo ngimenya ringi ndingibure my father muno to ringi no ringi kwi maundu ringi no kwi maundu ringi urekaga mahutuke tondu ni rona riu handu ho ringi ukaremwo ni gukinyira muno koguo ndimutuagira muno na ndingiuga ni uru tondu nani ndi mundu na tikuga ati ona ni ndi muraika rimwe no nani no ndikore ringi ngiregenyuka ni maundu maingi njukite guthoma thutha ucio na ngamenya ringi ndwari wendi wake fully ona gutuika riu ni ndaigua ruo ngona ringi kai andekeririe tondu ndi mwana uria wakoragwo akienda muno guthoma no riu githomo giakwa ni giakwa kina ihinda iritu tondu maita maingi ndathoma ndari mwana uria wa guthoma ngi ndi thukuru ndi cibarua uguo niguo thomete. Haya ni ndagikinya class 8 ni ndeka class 8 yakwa ya mbere ri ndiahutukite wega ndanyitete max 200 ma kindu 32 ngiona tondu kiroto giakwa ni ndiriregeria muno guthoma wega na actually ndiriregeria muno guthii thukuru cia boarding so ria ndonire mweke wa chances yakwa cia guthii thukuru ya boarding ndirikuona ri ni ndamuire gucokera no riu thukuru ya ndacokerire ndathomaga primary yakwa riu ndauma Nairobi ri ndathomagira thukuru yetagwo Punda Milia Primary School na niguo ndacokire riu gucokera gwakwa ndacokerire thukuru yetagwo Marura Primary irio area yo no ni ka distance ni ndagicokire class 8 na ngai agikindeithia ndahotire gukinyia max 340 na kenda na ni ndirikanaga ndetetwo thukuru igire imwe ndirikanaga ria yetagwo tondu ina interest nayo no iyo ingi marua hindi itu mundu ahutuka ri marua maheanagwo ukareherwo koguo no ngiahutukire itura ni ria menyaga ni hindi ya marua ti tariu nyonaga mundu etagio index number koguo ni ndirikanaga marua makwa ndareheirwo mucie ndareheirwo marua ma thukuru igire na iyo ingi hari kigumo bendera uvuichi ni ndirirageria muno guthomera kuo no ndiareire bahati ya guthie thukuru iyo koguo ria ndaikarire ri ni ndirikanaga ndaikarire almost tamu ngima mucie na hagikinya handu ru baba akenjia kuheo pressure ni andu itura especially twajirie na assistant chief wa hinda riu na riu no ria gukorwo na micamano itura ringi athie ugakora ringi ni arathie ugakora ni ratemwo ni andu itura kero kwina kiheo kirorira riu baba ri ni undu wa kuona ni nyonaga ni undu wa kaundu kau uguo ri ni akinyire handu akiamua kundwara gathukuru he thukuru ikoragwo na haha Ndaguriti kona ugithie he ga street getagwo Wanyee Road thukuru yetagwo yari mu ya Muganda founder yari Muganda yari ta mission school ona gutuika githomo ku gitiekirirwo manani muno tondu gathukuru kau ekejuge ndemetio thukuru no ndigiuga ni kwari na githomo ni giekirirwo muno tondu akoragwo na mundu ni agiumire na thie janeke maundu na acoke kundu nginya wakora nginya arutwo ni moka nginya gwethwo ni thigari ku thiini ringi manyitanite na group itari njega riu ndathie second term ndajoinire ku second term uvuicho na kujoini gwakwa ri gutiari smooth muno tondu nona ndakora andu maingirite ndaibire guikara nja tamu ngima na riu kiria kuingira gwakwa thukuru ri ndaingira njereirwo na bado school fees ndiari ya kuigana koguo no twagianaga na arimu kuria tondu riu my father atigire promise ni aguka gukiria school fees no riu it was unfortunate ndamekire riu thutha wa kugiana muno na arimu ri tamu ya keriri ni yagithira tugicoka term 3 ri ni ria tuhingite ri ndathia cibarwa actually ndaikaga cibarwa thukuru ndarikirie 18 no ya gucokera ri ni twakoragwo na cibarwa kuo na headmaster uria wari ku etagwo SK ni aheaga cibarwa tondu ni yo irugano rwakwa koguo riu maita maingi ria tuhingite during holidays ri ndi mwana uria ngirutaga mawira ma mucie ri ndiaga kwihania na cibarwa koguo riu ngicoka ri ni ndirikanaga my father ndahotire gukorwa akinjokia na nderitwo ndigucoka itena school fees riu kanyamo kana ndari nako niko ndathire ngiariria nako ndarihwo kuria cibarwa icio ndekaga na ndacoka ri ni ndagiekire muno tondu riu kuria thukuru ri ndekire mathabu ngiona gutiri na githomo kiria ndatanyaga tondu wakoraga thukuru yo kiria yekite ri ndiari na arimu akinyaniru no ria form 4 leavers marikagia acio nio andu aria moka guthomithia ku thukuru ku no wakora nginya ithako ringi no riu ni mundu umite form 4 bado na ciana
Rĩu wakora gutie ko na githomo generally hakwa ndingĩheana rũgano rwa githomo mũno thukuru ĩyo. Rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩkora founder wa thukuru ĩrĩa etagwo Enos arĩ Mũganda ngĩigua nĩ ndathire ngĩmũhe rũgano rwakwa tondũ bado my brother gaka ndĩrakũra ndatigire mũciĩ rĩ nĩ kahĩthĩkaga mũno tondũ nĩ ndirikanaga ona andũ itũra nĩo mahũragĩra thimũ tondũ he thukuru he soja he mũthuri twetaga guka wakomaga andũ mwĩrĩa ndaikaraga nĩ ndathianga mũhe thimũ ngahũrĩra my neighbor ngĩmũũria ũrĩa kũhana na my brother maita maingĩ rĩ nĩ tũkĩaria rĩ nĩ wonaga nĩ arecokia mũno tondũ maita maingĩ nĩ mũciĩ wakoragwo rĩu nĩ wakoraga aciari akwa rĩ rĩngĩ mangĩatuire gũthiĩ rĩngĩ kĩndũ ta keca rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ my brother akoragwo hetwo watho agĩrwo gũikara hau nja ametere nginya marĩũka rĩu no rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ araherithĩka mũno rĩngĩ nginya kũrĩo nĩ rwagĩ na kĩ rĩu andũ itũra rĩ nĩ mageragia mũno gũthaitha makanjĩra njethe ũrĩa ingĩũka na gũkũ mũciĩ nĩgetha tũikare ũrĩa tũikaraga no ũyũ mũndũ mũmenyeranĩte na nĩ womũrerete bado rĩrĩa watua kwehera nĩ ũkuona nĩ hakũgĩa kĩrĩa tondũ nginya performance yake athiega ikũrũ karĩa ndĩ haraihu nake rĩ my brother arĩ mwana mũgĩ no rĩrĩa ndathiĩ rĩ wakoraga mũndũ roka top 5 rĩ nanjia gũka na kũu top 30s rĩu ndeka mathabu makwa rĩ ngĩona wa mbere gũkũ gũtirĩ na gĩthomo bado no ndiragio tena ndageria kuona alafu rĩu ndarĩ o thutha gĩthomo na rĩu ona kĩrĩa bahati ndekaga rĩ andũ arĩa tũthoma nao class 8 rĩ aingĩ ao nĩ ndathiĩ rĩngĩ ngamahoya note rĩngĩ ngĩgeria gũcatch up nĩguo rĩu gĩthomo rĩu aha tũraria ũhoro wa 27 nĩgetha gĩthomo gĩa secondary gĩtuĩke gĩa bure hĩndĩ ĩno ya post election nĩ ndirikanaga ndathire ngĩaria na founder wa thukuru ĩyo ngĩmũhe rũgano rwakwa na ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ ndirona kaĩ ngatobora kũrĩkia thukuru na ona ndageria kwĩingĩrĩria atĩa rĩ ndireka atĩa na nĩ mao nawe nĩ ũnjĩraga rĩngĩ nĩ twahĩtirie tondũ tũtiahingirie ũrĩa baba augire ngĩmwĩhoya ngĩmwĩra by any chance rĩ ingĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na campaign cia Gĩbaki na Raila ngĩmwĩra by any chance ingĩkanathiĩ heo chance thukuru ĩyo thukuru ĩrĩa hakuhĩ na haitũ rĩ tondũ ndamwĩrire ngĩmwĩra nĩ harĩ thukuru kũrĩa ndarĩkĩirie class 8 rĩ nĩ harĩ secondary yakirwo ĩnyitanĩte na thukuru na ngĩmwĩhoya ngĩmwĩra ingĩkanathiĩ heo njĩtĩkĩrwo rĩ ndakananyime transfer kaba Ngai andeithia rĩ nĩ ngathiĩ gwĩka atĩa nĩ ngathiĩ kũrĩha kĩrĩa nĩ ngathiĩ kũrĩha balance ĩyo we ndathereirie no anjĩrire we wathi woka rĩ nĩ tũkaria niĩ nĩ ndang'eng'anire ndathiĩ ndiakomire ndiathire ngĩikara ũguo by any chance reke njuge maũndũ mangĩ nĩ Ngai wĩkaga tiniĩ ti ũgĩ wakwa tondũ ndĩ kũrĩa rĩ during December rĩ nĩ ndaikaraga ngĩandĩkaga noti kũhoya andũ arĩa twathomaga nao noti arĩa mathire mathukuru mangĩ rĩu during that process twaingĩra January rĩ ngĩanjia kũng'eng'ana kũgeria bahati yakwa gũkũ thukuru ĩno ĩriganĩtie na ĩrĩa ndathomagĩra primary ĩtagwo Mwangaza Secondary School nĩkuo ndarĩkĩirie nĩ ndathire thikũ cia mbere ndathiaga ngacokithio ngaga gũkua ngoro niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ndiũĩ gũkua ngoro ngĩthiĩ ũguo ndagĩka mũico rĩ deputy wa thukuru etagwo Mr Mwangi mena my former class teacher etagwo Mr Kariuki na the late he mwarimũ ũrĩa warĩ wa counseling etagwo Mr Huthu nĩ rĩgĩte kũhurũka na Ngai amũhurũkie ũhoro nĩ mahotire kũ notice na nĩguo ũcio wa counseling Mr Huthu anjĩtire akĩnjĩra we nĩ nguonaga mũno gũkũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere during that time rĩ ciana nyingĩ nĩguo kwarĩ na movement ĩno ya exodus ĩno ya andũ kuma ma private maingĩre thukuru cia thirikari tondũ maraigua nĩ gũtuĩka cia bure rĩu nĩ kwarĩ na kĩrĩa mũno rĩu mwarimũ ũcio rĩ ndamũheire rũgano rwakwa magĩthiĩ makĩdiscuss magĩcome up na idea makĩnjĩra tondũ nĩ tũkuonete gũkũ mũno rĩ tũgũkũhe chance ĩmwe tũgwĩkithia interview mũthenya fulani ũgoka tũgwĩkithia interview wona wahũtũka rĩ nĩ tũgũkũhe chance wona wagwa rĩ ndũgatũblame ndigũkũhenia niĩ ndarĩ na guoya subject iria ndetigĩrĩte mũno nĩ cia mathabu tondũ nona ndathi kũrenjereirwo koguo niĩ mathabu na ndiarĩ kĩndũ ndĩ form 1 ndigũkũhenia although Ngai nĩ andeithirie subject icio mathabu icio ndetigĩrĩte mũno cio ndahotire gũperform form 4 nĩ ndarĩ na ona guoya manjĩra interview tondũ ndarĩ gũkota subject cia mathabu ndarĩ guarantee icio ingĩkithirio interview rĩ no ingĩagũire no kwa bahati njega rĩ gwĩkorwo kwarĩ na talent day mũthenya ũcio nderirwo njũke ngeke interview gwĩko kwa ina function nyingĩ tondũ nĩ ndirikanaga member wa BOG arĩ wa Werumburu the late ũrĩa warĩ wa Citizen nĩ ndirikanaga ndamuoneire hau rĩakwa rĩa mbere rĩu gwĩkorwo nĩ ũrĩa wethagĩrwo tu interview twa na ihenya kĩbahatire nona mabuku indo ici ndekaga noti ndĩ mũciĩ gĩkorwo nona rĩu hĩndĩ ũreka noti no ũraka chapter ũndũ tũigana ona ngĩkorwo matiaheire subject ciothe na mũno maheire cia theory na rĩu gĩthũngũ na gĩthweri ngĩkorwo indo iria manjĩkithirie matianjĩkithirie the whole subject ngĩkorwo iria ndekithirio rĩ nĩ ndahotete gũperform over 50%
koguo makiona mundu uyu ri ni kumancha ti muru muno ni makinjira kuringana na tona ri no uko wi murutu mwega no riu na kuri uguo ri ni gubatara muciari waku andikithie auge ni akwirutira ni gukurugamira school fees toro no ko ni giaburi ri hari ndu iria twari haga tuition fee irio na kiraji cio cia muciari kurugamira school fees ni ndagethire ngikora kama kawaida ndida ignore baba ni ndida tumwo ringi ati uria wiragwo he muciari ati ukamuignore ki ngithi ngikora my father ona akindetikiria tondu ni ndirikanaga ona akeri ni ageragia muno njira nginya gwetha uria ngihakanirira my step sister uyu ru wa mami uyu ungi aigire ku no riu riko ena nditi na akirigwo muno nie gwathia ati ndaetikirwo ona akindambire ni ambire kumaka na gutwika ni ambite kuhana ka kurega guka ku declare no riu ngikinya handu tondu ndiendaga ni hakwa personally ndiendakorwo ngienda kuonia baba ni ndiramuhuthia kana ndiraga kumwagira gitio ngikimwira riu ni ngukite kuhingia uge uria ngutumitwo ina tondu ringi wakinjira tondu ambire kinjira wiri ndakuhota guka gusaina kindu ramenya ndakuhota ngikimwira riu ngwika he mutumia wari hau neighbor uria uciarite muhunjia wao wa kanitha ria baba atungataga ri mamu wao ari hau neighbor twamwitaga cucu niguo ndakimukorire ngikimwira ni nguthinjite cucu ni nguthinjaria na cucu agithia ndugapire ta muciari na ria baba onire kaundu kau no karehe kaundu ri ni finally ni etikirire guthii na agicaina ni ni ucio ni ndagithii ni ndetikirwo of which ni akinjirwo na ndacaina ri thaa icio uguo ndaikaire ta muciari ni akinjiria kinjira thaa icio ndaikaire ki muhuko koguo ri onoko ni kuri uguo ri no nginya ngimenya uria ngukioneka kiria kia bataranagia citiari mbeca nyingi tondu citiakinyite 10,000 ni ndauma hau ri ni andika tondu kindu kiria gia bata ni ndi mundu ria ndakinyukia ikinya riri ri riu ringi juga Ngai ni akuhuranira ndauma hau ri ha ndetikirwo ri riu school fees gutwika ni nguka nayo na ki ni mathabu makwa ria ndekire ri ndaumire hau ngikara thi ngimenya mayan cause ya riothe maikara Nairobi ngimenya nguka ndi mahaso at least ndekaga mathabu ngauga nguka ndi mahaso mundu onoko ni 2,200 nyone uria ngutonyia mutwe thukuru although kaundu kau ni gatumire ngiega stigma tondu wakinyaga he uria uthio gakora mundu wiciritie ringi ni ona utamwirite undu ri mundu cio akanje gukwira uria guthukite obuchi ndugigitwira mundu tondu muturire ni ninyo njukite ngona muturire ti muhuthu ria ndeciragia ni mundu ethukuru na maica na gukunja me mahuthu no athia ringi ndirigirire ringi ni nguteithika ri ndionire kindu kina kuria kiri tondu aingi o makayaga matikaire koguo ni ndakinyire handu ruingiona ni ndakua ngoro ni ndirikanaga ndakinyira haru ngiona ru hatina otherwise niwo na mubango wakwa ngicoka na muciiri ndarithi njarie ku prepare my brother ndimwire etikire gwathikira aciari uria waragiria mwana njoke guku Nairobi menye uria nguka kuhaso na ndinjira-ini ri ngiririkana cucu uria ndwitwo muthuri wake ri uria uciarite mami ri ni atukoragwo akindumanira muno tondu he my uncle second born wakwa mami ri akite na ku area ya gwitu no koti hakuhi ri area ya gwitu hakuhi na thukuru no ndacokereire primary ni ku akite riu ni bahati ni ndakigeire bahati na ngithi ngikora cucu ndakinya Thika ri cucu aumite mwena wa Kandara ngiuga reke thi ndimugeithie tondu aturaga ndumanagira muno how process ni ya kumucerera ri ni twikarire tondu cucu ni mundu wa gukoma late hours tukiaragia nake although finally he kaundu andeithirie nako tondu thutha wako ni push muno ni anotire hena maundu na meciria maingi na ni mucucu ni mundu wa gutindirira mundu riu ni ndetigagira kumuhe mathina makwa tondu ni mundu mukuru na thaisi hona ni over 90 almost 90 years riu thutha wako ndirira muno ndamuhire rugano rwakwa ngimwira ndiriragiria guthoma no ndrona kiroto giakwa gitikuoneka no cucu wedi ni exokire kiroko giki gitonda menya my brother ndiamenyaga uria araire ri ngiukira riu nigetha njoke na muciiri my cucu ni hete pesa turia ndutire akinjira tubesa tu ni thiri yakwa ciari 10,000 akinjira ici ndire gategwa aikohe undu cingimuteithia mwena mwana atwitaga ciana cia Wanjiu aikohe undu cingimuteithia ri no ciike atia ni ndamurathimira ni hau niho ndakinyire hakiri kinjira ndacoka ri ngikinya Thika ri ngika mathabu makwa ngiure ndacoka gwika atia niguo ndacokire Nairobi ngikora baba munini haria Munyu Road ngimena ndenda mandeithie na uri ngionaga kamera na gakamera kau ri ni manjetheire gakamera ga 2500 na gakamera kau niko ndokire riu ndathi kuria ni ndahotire kuri hari hatu indo turia twendekanaga na ngihota kugura tu indo tunini na tubesa turia ndai natuo tunini to uniform na kiugo cia gwetherera na ngihota ku join secondary
Riu hau ni ndamenyire riu challenge ire iho ni kumenya uria nguhota kung'eng'ana uria guthoma. Advantage yakwa ri ungiririkanaga ni gukwirite ndathomeire Nairobi, koguo ndai na ka exposure kanini ka Nairobi na Ocean na ki. Koguo na ndikuria ri muturire wakwa ngithoma ri andu aingi aria twathomaga nao kana andu ana guku nja ri moi ndi mwana wa Gitonga. Yani he riri Ngai akoragwo ahete ingiokire tugithoma wirwo ati ni twikurarira nikiri ndungeciririe. Koguo ndi thukuru ri ciana nyingi cio ndi cool kid tondu wa mbere guka ri ari umwe wa andu aria meragwo itonga cia itura. Koguo na ndikuria ri ndahanire kai ndatuikaga celeb nona ndaingira kuria ndi form 2 ndathi kuria form 2. Koguo riu celeb ure ndahuthirire wega ngihuthira kanya kau gukorwo ngiteka advantage na ruga kamera gaka ri ngikorwo riu nini ndirahura andu mbica kou o nginyitanyitagwo ni arimu tukagiana arimu ndathi ndamacia rugano rwakwa ri tukaiguana finally ni majitikirie no maheire condition mbica ndahuraga on Thursday kuringana na watho no thiku ici ngingirwo ndige. Riu ngithii uguo nging'eng'ana uguo na hindi yo ndirahura mbica ri hindi yo mbica ciekirwo turathini twa naironi. Koguo turathaitu ngigura ri ngirutithia mbica ri no twahandaga miti ni ndari na kanatharĩ ka miti. Riu uguo niguo ndathomire ndenda gukata rugano rwakwa rwa guthoma secondary githomo giakwa na finally ni ndahotire ona mathina macio ri Ngai ni andeithie na ngihota kumanuva na ngirikia high school yakwa ona ko ndiahutukire wega ri ni ndahotire kunyita C+ muturire wakwa wa githomo riu nindirikanaga githomo giakwa riria ndekire form 4 ri ona ndiendire kurara mucii tondu hara itana gucokia thutha hanini ri ndi high school ri ndi form 2 ri my father ni hakinyire handu ni twahurithanagio muno na my father ringi gakora ni turaigirwo igenyo ringi ni guthi wigwa ati twerwo ati tu he hindi my brother athiete akagwa kuma muti iguru wa mukorofia agitua makorofia mucii akiuneka haha na joint handu ndagiikire muno tondu na ndamukua na mugongo kuma Makuyu nginya ngithi Maragwa tondu ndamutwara thibitari Maragwa. Riu ni ndu wa andu aitura kumingirira na kiri alafu ni hakinyire handu my brother tondu ni ndimurerete ri ni hakinyite handu baba kamba riu aingirwo na indo aitura akiamba akwa my brother na riu gitirifu kiu ri ni kwari na mara ringi ri mwana igagirwo igenyo mukerwo ati murabanga gucirira mami nyumba nona. Riu my father ni akinyira handu agiturekereria agituingata tondu baba akite mucii wake hari akite ri akite rugongo rwa mucii wa guka. Riu riria twaingatirwo ri baba tuingata ri twathire guikara kimucii kiari kia guka. Riu ku mucii ucio ni ngurire kuma high school yakwa ri party nene ri ku ni kuthomeire na riria riu ndakinyire form 4 ri ndiendire guikara mucii tondu ndamenyire ndaikara guku ri ndikona mundu wa gwika atia. Koguo ni Nairobi ndokire na githuri ndiokire ati uria wonaga ati roka ati wetereire ati kwina andu magukwamukira gukunyita guoko no ni njokagiria ngatho he one of my baba munini uria munini kihingana gwa baba niwe ni ari na wendi tondu hakwa na rugano rwakwa ruingi ni ngoro yakwa ni ngodi mwendete muno tondu ndeumire anjekite matharau na gutuika riu haria maikaraga ri he cousins yake maikara nacio no matiakwo me comfortable handu ndakinyire ngituika ni ndahutukira challenges nyingi muno ona akia ngituika ni aracafa ni ndi mundu ria ni njiguaga ruo ingiona mundu akiherithika ni undu wakwa. Koguo ni ndirikanaga my baba munini ucio ri niwe actually tutiganite ona ngitura andu no mecirie twi brothers tondu tutiganite na miaka iri niwe munini kwa baba mako mari 11 ni ndirikanaga he hindi nginya huragirwo thimu niwe he uria mundu agihurwo thimu igwe uria arerwo tondu ni eragwo muno areke njoke mucii tondu kuria mucii ndathomaga ri niwe ni ndaroraga kimucii kia guka ni kimucii kinene ni kimucii ungianjirie kuhata ri waninaga thiko igiri ni kimucii kinene kuria mucii. Koguo ri ni ndirikanaga ni atindikagiririo muno ajire njoke mucii no nake ni aremagwo ndaumire njirite na kana ni aremagwo tondu ni agagitumi no ore mundu agagitumi gia gukwira umothie na kundu nginya da suspectaga ne hego nginya condition ikiro arega kunjokithia mucii ri ni go face consequences tondu andikitwo no andu a family. Riu hau gacagacaine yo ri ni ndakinyire handu through frustration tondu ni akinyire handu nginya agite wira wake kuria rutaga wira na ngimenya ni ndachangia ni undu wa kurega kunjira njoke. Riu ni ndagicokire ngikinya handu ngiona kuringana uria turacafa ri tondu onaga baba munini ucio ri ni aherithikaga ne hutukagira mahinda maritu ni undu wakwa tondu twanjire maica ma kuhacu ona gutuika ndoka form Nairobi ri ne thire kinjethera handu ndaruta wira ha Githurai haria hakuina Kasmart Jumbo cooperative ya Githurai 45
handu ndonire kibaro gya kuruta kwa matunda handu ndari hago ciringi 100 na karanji ga 40 koguo na riria butirwo ri twathire na mbere na gusurvive na kanyama kau kanini tuonaga ona gutuika ndakinyira handu naho hari ari hakigia bara uria wanyandikite ri makigia bara family tondu wari mwira wa family ngikinya handu ngiona need handu ha kuingirira gatagati ri ndathire ngitiga wira ucio riu ndona guku baba munini mundu maikara nake ni manjia kugiana ni undu wa nginya kurihira nyumba ri ngiona ngikinya handu ni mundu ngiona atiriri ngiona kari ndiratuma aherithike tondu wa mbere thini wakwa nditikitie ni ndatumiria futwo wira tondu andikitwo ni mundu wa family nini niguo ndoire maguru okay ni ndake mutaririe ngikimuhe ndamuhe ndahuthire maheni ngimwira ndreciria guthi gucerera murata tothoma nake Mombathai aranjitite ithingerie kana nyone bahatiko although ni suspectaga tondu nake ni ari karugano gake hindi ari Mombatha na kihirithika muno kinjira Mombatha gutiko gwe kuhuthu uguo negeragia muno kunjira ko ni mathina maya ri ndige guthie no riu ngimwira anjitikirie tu tondu ndirikana ni aremetwo ni kundekereria no final ni etikirire ni ni ucio ni Mombatha guthie ndiathia kwa mundu ndathire o uguo uri ungiuma haha uthie koguo ndathire ni ndirikanaga stage ya mbere ndacukire handu hetagwo Mwembe Tayari ndakinya hori ngiamba ngirigo ni na kuguthie hakiri ciakwa kindu kia mbere ciokire tondu ndakinyire kwari sande kiroko hakiri ciakwa kindu kia mbere ndambire kuririria kanyithe ya ICK iria i hakuhi tondu risia ria kwa ria ringi ngithi ku ndarikia service ya thira ri no ngerie kwaria na leaders nyone kana he undu mangindeithia handu ingiamba guika ikara mamire menyete ki no riu finally ni ndathie kuria ndathire cathedral iria nene ya ICK kuru ndathire ndathomire kiria igiri na ndageria ku reach out leadership yako uri ndihotire gukinyira riu ngikua ngoro ngiuma na bigiga ciakwa o uguo kahora uri mundu thia street ni kurura uguo ri ni ndakinyire hakuhi na marigiti ya Mombatha na hari riu mundu anogagira ni ndirikanaga muthenya ucio ri mundu maita maingi mundu emugeni Mombatha ri andu a Mombatha ni mamenyaga tondu nginya muthiginire wa mundu no ria mundu akubehave muthenya wa mbere ri namwikirire ni mamenyaga ni ndirikanaga he mutumia ndathire ngikora andu a Mombatha ni kora thoko ici cia kwarathi he mutumia njigua ni ahurikirie kuhuruka no ni ndimucokeria ngatho muno tondu hari handu anyitiriire ni atemire itemi ndakinya ku ri mutumia ucio ni anyonire na akinotice ndi mugeni akinjita etagwo mama Hamina akinjita akinjuria we ndona we mugeni metaga andu a bara mundu wa kuma ku akinjira kuringana uria ndirona ri ndona we mugeni ni kuumite ndikuhena ni ndahuthire tu maheni ngimuhenia ngimwira atiriri ngukite Mombatha na mundu uria ngukite kuona ri tondu ndiendaga handu makunjethera njira ya gucoka Nairobi tondu ndamenya ndamera ngukite uguo ri njira iria ndene mangindeithia nayo ni akunjira njoke kuria nyumite koguo ni ri ndahuthire tu maheni twakwa ngimwira ngukite kwi mundu ndakinya gukwahoria thimu ndatukanirwo ngikimwira riu ri akinjira riu ndamuhe rugano rwakwa ri akinjira riu ni kuringana uri ngiguteithia ri no nguigire nguo tondu njui ngui ici waikara nacio no gutunywo ni cukura cia Mombatha citagwo mateja akinjira riu uri ngikari ni ngukuigira nguo no ha guikara ri ndingikuhe tondu muthuri wakwa ni athuire Christians muno na ni ndiramenya guku entertain ri ni ngurehe thina ni hakurehe thina ni anjigeire gastoini gake na muthenya ucio ri ngitake chance ngimuteithia kwendia heka weakness na ndienda ukahuthira na tikwigana nyenda kwigana nako tondu na guku nyama kima andu emendagia matumbi ha OTC ri he andu makometikitie ngiuka ndimugurire kindu ri muthenya ucio ni akwendia kwa andu makometikitie no ndienda kwikira uguo tikwitugiria kana ki kwa andu makometikitie ni ndiki smart ni ndirikana mutumia ucio muthenya ucio ri twendirie thoko ni ndirikana ona niwe wanjirie kinjira ndari endia uria endirie muthenya ucio na akituika wa gukenio ni nie the following day ri ni okay ndathire ngikoma ndi Mombatha ri ndathianga koma ungirikana Digoro ri hari opposite GPO ya Mombatha ri he customer care Safaricom hau niho ndakomaga nona ni anjigira nguo riu ni the following day ri tondu no ndo wa gwika ri ndathianga muteithia akangurira raji riu mutumia ucio akinjia ku notice akinjia kuona changes wira-ini wake ni ndiui no kuringana nake ri akiaria ri augaga ni ara notice wira wake ri kuma ndoka hau ri ni reukiriria aikinya handu we mwenye nginya ni aranjetheraga tip akahe 100 ringi 200 kagurira raji no ru muthuru wake ni ndona ni marahingicana agora hau tondu nginya ndirikana nginya gwi kundu nginya marwaga riu hau uguo gacagacaine yo ri ni athire akiconnect nona he kambuni ya security guard yako Mombatha yetagwo Pentagon
uria andu ya supervisor ri ni he supervisor oka kuria mariko hau hake na akimuria kana ya handu angiona wira koguo na njira nguhiri akini link na kambuni ya security guard kuria ndathire ngituika ngipostwo kiria muthigiti-ini wa hindi wa Koja andu etagwo Chuda riu ngitake advantage arafu wega ri nda postirwo tuko nona riu utuko ndathiaga ngaruta wira kuria na no kuo nguyogera tondu mithigiti ni kona bafu muthenya ri ngokanga muteithia wira ngithii uguo kahora ngai akindeithia tubesa turia ndonaga ri tondu na noe wanjigagira ri ngianjia guthia marigiti ngagura vest ici cia kiria vest na mai ngoruragia barabara-ini riu ni ndathire uguo na muturire ugithie wega riu haria ndakomaga ri ndiatigire gukomaga ho tondu hindi ni kwaina maundu ma post election bado bara ici rumena ruru post election ri rori okuo tondu ndirikanaga ndakinyira haro ndenda gwetha nyumba no ndathi ndonania gibande giakwa ri mundu na ndi wa kuma na guku kirima-ini ri ukona mundu ucio nginya ni anyima nyumba ni njira hatire nyumba riu kuria ri security guard umwe wa ni ndacokire ngitiga wira kuria gwa security guard tondu kundu kuu ni ndohinyagiririo muno twarihagwo musara wa 3,000 musara ucio karengwo ma NHF na NSSF na ki na ni guthire ingi wigwe ringi ni warengwo mbeca ugutanyite kurihwo 3,000 gakora urarihwo 100 riu ndakinyira handu ngiona wira ucio ri randeithia no ndakenaga tondu ni ndateka advantage security guard ira twaruta wira nao ni manjitagiria ringi kuu ni kundathia ringi kuyogera na ki uguo Chuda handu hetagwo Chuda riu ni ndagithire nging'eng'ana ni ndathire uguo nging'eng'ana na muturire ugithio na mbere gikinya handu haria Safaricom ri he mwanake twamenyanire nake warutaga kuwa security guard niwe wandeithirie kuona kanyumba mwena wa Mtongwe tondu ruo ira na ritwa riake ari munjaruo etagwo Team Kid kana Bernard Ogutu no ritwa riake Facebook etaga Team Kid niwe wandeithirie kiona ritwa riake tondu twathire tukimenya no uguo ni njire kuoni notice akonaga ndirenda gutukana ni kire ndendaga muno ndi Mombatha ri ni ndavoida muno gutukana na cukura cia Mombatha tondu ndiendaga gwitukania na madawa tondu madawa ma kurevia kana ki riu na nikio ndendaga muno guikara handu nginya hena kamera na ki koguo during that process ri ni ndona nyumba na muturire ukianjia wega ngianjia gwibanga o kahora uria mundu anjagiriria muturire no riu ngikinya handu tondu kuria ri Safaricom ri ni twahota heka murango twahota ha gupenya na soja ucio na tukahuthira thimu ici cia Safaricom kuhura mucii he mutumia neighbor ndahuragira ngienda kwaria na my brother na haekinya handu my brother akiheo namba ni mwarimu wao mwarimu wa thomithite toko mwarimu Jacinta agithaitha muno njoke mucii ni undu wa performance nginya uria my brother araikara riu hau ri ngoro yakwa ri ngianjia kuringwo nona ngithi Mombatha ndabangite maica mathi manjikarira ri nguthii na kuuthie o karima ngagwa no riu riria ndathire ngiaririo ri ni mutumia ucio ri ngoro yakwa ni ndendire gucoka Nairobi nigetha nguhiririe tondu riu mwarimu wa ni advisor kanjika ndigaikare haraihu na mwana witu nigetha performance yake atige ku depreciate kugwa ni ndagicokire Nairobi na gicoka Nairobi ni ndavoidire muno gucoka kwi baba munini tondu nona ndauma ndamweheria ni ndu wakona ni araherithika koguo ndakinya guku ri ndathire gwetherera my aunt uria watigarite ni rigite kuhuruka rahurukire last January mwaka uyu na ndathie kuo ri bahati njega mwari uria mukuru etagwo Wambui ni ani hostire gwake handa Ndora na ni hostire ni ndaikarire gwake ihinda tondu atakimuteithia niguo ari na kana kanini no riu my father uyu munini ri ni acokire akimenya na njira ciake ni njokete Nairobi na akingira riu maundu ni mekire ati aria maikaraga no ni mathire oke tuikare ngianjia muturire riu ndoka guku ri niguo ndaingirire wira wa makanga na wira uria ndambirie naguo ndambirie guthi na matatu ici cia Huruma na gacagaca-ini yo ri ndikarire muno tondu he one of my uncle ingimwita my uncle tondu ahikitie first cousin ya muthe ni akinyira handu akiona wira ucio wa matatu ri ni ndehera thina ndaigua ge comfortable koguo ni athire akini link na kambuni ingi akini connect handu hetha ni to interview hakwa ndathire process yo iria yagirire ya kwandikwo no ndikimenyaga tondu ni wa mbere ona wira ucio ri ngithie ndiathire na maratathi tondu na ngithie ndetio maratathi ni ndamire ngimera ni kire ndahutukire na giki no ndiahotire kwa igeranio ni undu wa school fees no ngikimakikira mangihe chance ri ni ndirehe maratathi ni ndakiandikirwo kambuni-ini imwe irutaga wira ndikumigweta ritwa irutaga wira wa kwendia migunda na somehow ni ya manager gima nyumba koguo ni ndagithire ngiandikwo wira ona gutuika ni ndandikirwo wira tondu ni ndikanaga twa interview yo ri kwa na andu nginya mari athomu kungira
marĩ nginya na ma document no ni ndaheirwo no wĩra ũrĩa ndaheirwo rĩ wakwa mũnene rĩ warĩ wa kũringana na document ĩrĩa ndacainire rĩ warĩ wa messenger no rĩu wĩra ũrĩa ndarutaga mũno warĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa me ofici na gũthambia tondũ nĩ ndokĩraga nĩ ndakorwo ndĩ wa kũhingũra ofici gũthambia na gũbanga na filing na rĩu wĩra wa gũtũmwo rĩngĩ ingĩerirwo client kũmatwarĩra marũa na kĩ ũguo gũthi kũgĩra marũa posta nĩ niĩ rĩu kũndũ kũu nĩ ndarutire na gũtuĩka mũcara ndwarĩ igũrũ mũno no nĩngĩkenagĩra ihinda rĩu rĩ no wandeithirie handũ tondũ ndahota kũhingiria tũmaũndũ twakwa tondũ gacagaca-inĩ nĩho nginya rĩu ndathire ngĩanjia kũikaria my father ũyũ mũnini nĩ akinyĩra handũ akĩenda kũgĩa mũciĩ no rĩu kanyũmba karĩa twaikaraga rĩ akĩndigĩra na ngĩanjĩrĩria mũtũrĩre rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩraruta wĩra hau rĩ nĩ ndarutire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ona gũtuĩka nĩ hagire tũmathĩna tondũ nĩ hakinyire handũ reke njuge ndikwenda gwĩtheria tondũ nani nĩ njũĩ nĩ ndaparticipatire na njĩra ĩmwe nĩ he ũndũ thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga ũgekora nĩ ũrona hena ũndũ wĩna nduma no nĩ ũrahinga maitho nĩ ũndũ wa mathĩna tondũ nĩ ndirikanaga situation ĩrĩa ya happenire rĩ ndĩ kũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa rĩ nĩ kwakinyire handũ ngĩkinya handũ ngĩkora nonaga ũrĩa kĩrĩa setup iria cia wĩra-inĩ ũgakoraga nona ũrĩa tarũ mũgĩtonga kĩngĩthiĩ gĩtuhũke kiuge na we nĩ ngũgũbuta wĩra wenzako mone nĩ hagĩa opportunity na rĩngĩ nenda gũfix mũndũ ho nĩ harĩ ũmwe reke njuge nĩwe wekaga mathabu kũu kambuni-inĩ na nĩ ndasuspectaga nĩ ethaga ũrĩa angĩfix mũndũ wake opportunity ĩno yakwa rĩu nĩ akinyire handũ gakoraga nĩ ndĩrasetwo mũno na gĩtonga gĩakwa rĩu okorwo nĩ ta filing nĩ ndekaga mũno ndatũhĩngĩcana na gĩtonga gĩakwa nĩ ũndũ wa filing to rĩngĩ kĩrĩa arenda gũkũdeal na kĩo rĩ atigaga andĩka kanote ka stick note indo icio agakora ciĩ ready koguo rĩ nona rĩu makora indo iria ndĩbangĩte rĩngĩ nĩ mathiĩ ũgakora kĩndũ kĩarutwo failo ingĩ gĩkĩrwo harĩa nĩgetha ũyũ agĩkinya rĩ akanjania na niĩ rĩu nĩ akoragwo na haci tondũ onaga kari ndĩreka ũguo no rĩngĩ ndĩrageria kũruta wĩra no wĩra wakwa rĩ ũkoneka ndũroneka to maita maingĩ ndakoragwo hana nona supportive staff tarĩu secretary yakwa atarĩ kuo rĩ nĩ ngũkorwo ndĩ hau ngũmũnyitĩrĩra okorwo nĩ ng'ania rĩ okorwo nĩ ũyũ accountant ũrĩa areka mathabu rĩ nĩ ngũmũbangira maũndũ make ageka reconciliation ageka atĩa koguo nĩ hakinyire handũ nĩ ndirikanaga gĩtiribũ kĩu rĩ bengi ĩno he bengi ĩmwe ĩno ĩgwĩtwo Equity seki hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu rĩ hĩndĩ tũtanoka paperless banking koguo rĩ nĩ ndirikanaga bengi ĩyo rĩ kambuni ĩyo rĩ nĩ ngĩcire yarĩ na account igĩrĩ ciarĩ na rĩtwa rĩmwe no account nĩ tofauti koguo rĩ harĩa rĩ gacagaca-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ wakoraga rĩngĩ okorwo nĩ ũrĩa wĩ in charge ya accounting rĩ nĩ okaga akanjĩra ndĩmũihũrie athiaga kuoya bank slip iria agoka nacio agakwĩra ndĩrenda ũnjihũrĩrie gũkũ no harĩa ha account number rĩ ũtige nĩ ngũrora nĩ account ĩrĩkũ ĩrabatara gwĩke no rĩu ũgwĩka ũguo tondũ harĩ rank rĩ ndamũtaraga nĩ tayo wa gatatũ harĩ leadership na no ngĩmũremera nĩ egũcomplain kũrĩa na rĩngĩ ũte wĩra koguo rĩ nĩ ndirikanaga maita maingĩ nĩ ndekoraga rĩngĩ nĩ ndĩreka ũrĩa ndĩrerwo no at long last rĩ thamiri yakwa nĩ yanjĩra something is not okay tondũ when the deal is too good rĩ ũngĩona mũndũ nĩ atuĩka mwega mũno na mũndũ nĩ namenda rĩngĩ ndarakwendera wega rĩ nĩ ndagĩa na kĩũria no rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ndona rĩngĩ nĩ arathiĩ akanjikia tũtip twakwa rĩ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ ũigua nĩ anjikia matano no rĩngĩ ũkahinga maitho ũkauga ũcio ti wĩra wakwa koguo nĩ njugaga ona ũndũ ũcio watũmire rĩ ona niĩ nĩ ndacangĩire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ reke njuge thamiri nĩ yanjĩraga hena ũndũ ũtarĩ wa kawaida no na niĩ rĩ no rĩu ndũgũkinyĩra tondũ bado at the end of the day rĩ mathĩna no maragũtindĩka na kanyamũ gaka rĩ warega gwĩka ũguo rĩ mũkũhĩngĩcana na rĩngĩ ona gakũre nĩ haĩkinyire handũ ngĩgĩa mweke wa kwĩyeheria tondũ ndiendaga handũ ngũtuĩka atĩ nĩ ngweterera gũbutwo wĩra na ndonaga maica makwa kũu ndĩ na maica tondũ nĩ ndathiĩte ndĩ kũrĩa rĩ nĩ ndaiguaga ruo nĩ ndarĩ na karuo ga kuonaga andũ arĩa mathiĩte college rĩ moka rĩngĩ makanjĩrio na mũcara hakuhĩ maita 3 makwa just because nĩ marĩ college na no rĩngĩ niĩ ndaiguaga ruo ngona rĩngĩ ona wakora performance tondũ nĩ ndĩreka filing rĩ no ndĩrona nginya andũ arĩa mokĩte kũu performance yao arĩa maperformaga nĩ ndakinyire handũ ngĩhoya kambuni ĩyo ngĩmũria kana ingĩona chance ya gũjoin university rĩ no mandũgamagĩrĩre makanenga mũcara-inĩ na magĩtĩkĩra metĩkĩra nĩ nda apply Technical University of Kenya ĩno yarĩ Kenya Polytechnic ĩno yaheirwo chata nĩ Kĩbakĩ na ngĩtĩkĩrwo na nda admitwo rĩ nĩ twakĩiguanĩire na itonga ciakwa tũkĩrĩkanĩra mbeca iria marĩnengaga mũico wa mweri makandĩhĩra school fees makanengaga kahora ũguo nĩguo ndajoinire university
ria mbere na toike ikara ri o gacagaca-inĩ ri nake uria one of the accountant ri nake ajoine da qualified fio no athomaga nake rĩrĩa okire ri agikorerwo nĩ ndararĩhĩrwo nake agĩsuggest arĩ hage ndikika nikio gĩatũmire gĩtonga gĩakwa kĩrakare akiuga ndagũcoka kũrĩhĩra andũ school fees andũ maingĩre sakoma makombage marũni kuo rĩu wa mbere kĩndũ kĩu nĩ gĩanjũragire ngoro ngĩaga hamu ya wĩra automatically na rĩu mathĩna maya ma gũkũ marĩngĩ ũgakora setups na kĩ koguo rĩ nĩ ndanjĩtie gwetha njĩra ya exit rĩu rĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe rĩ ndatũmĩtwo Stima Plaza gũkoretwo takataka nĩ Sakaja thiĩ ngarũre bills cia maĩ cia itonga ciakwa rĩu aya angĩ ngĩkora nĩ maumĩte ofici ngĩtake advantage ngĩkora itonga ciakwa koguo nĩ ndahanire kaĩ ndamera ndĩragũtheria kũmonia hena kaũndũ gathiaga na mbere koguo ngĩmehoya ngĩmera manjĩre fairo iria mareka atĩ ndĩcibange na confirm nao ndĩitige hau na ngĩhoya karĩ kamũbango ngĩhoya manjĩtĩkĩrie njererwo mũthenya ũcio nĩgetha tuone kana he ũndũ ma notice bahati njega rĩ fairo iria ndatiga ndabanga na confirm rĩ magĩkora nĩ corrupted tondũ ndakinyire actually taumanire ndakinyire thutha wa itonga ciakwa koguo magĩkinya rĩ nĩ matiaĩrĩa wĩa kana he ũndũ wĩho itonga gĩakwa kĩa confirm nĩ kĩa notice na nĩ rĩu rĩrĩa kĩa notice hena ũndũ rathi na mbere ndiendire go take time no marũa ndandĩkire ma resign ngĩmonithia ndĩrenda kwamba gũfocus na gĩthomo no ingĩkanĩda kũheo chance rĩ makanjĩtĩkĩria no ndatiga wĩra ona gũtuĩka hatiarĩ hahũthũ tondũ aya manyandĩkĩte rĩ nigetha ngirie horo wega rĩ bado he ũndũ nĩ distant auntie na uncle tondũ ũyũ wanyandĩkĩte rĩ mũthuri wake rĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wake rĩ ahikĩtie first cousin ya baba ona bado nĩ tata wa haraihu koguo na ndaiguaga ũru rĩngĩ mĩario nĩ kinyĩte handũ kona rĩngĩ nginya ciugo nĩ araikia ciugo rĩngĩ ciugo ta gũkena ũguo rĩngĩ rĩrĩa mũrakaru koguo nĩ ndathiĩte ũguo ngate sama wa wĩra koguo nĩ ndethaga ũrĩa nguma nĩ ndirikana ona ngĩtiga wĩra rĩ na gĩtiribũ gĩkĩ ndĩraruta wĩra gũkũ nĩguo ndagĩire mũciĩ tondũ ndahikirie mũtumia wakwa my wife nyendete mũno etagwo Magdalene Wanja twathomete nake high school twatiganĩte ndĩ form 4 arĩ form 2 koguo nĩ ndirikanaga tũmanirie thukuru koguo rĩrĩa okire Nairobi rĩ nĩ twatuĩkire agũikarania mwaka ũyũ ndĩroka gũtigania nĩguo twakorirwo ndagĩa mũciĩ na ngĩtiga wĩra actually arĩ mũritũ koguo nĩ ndarĩ ona guoya na ngĩtiga wĩra no nĩ ndaiguaga nogetio nĩ wĩra ũrĩkũ no rĩu my wife rĩ nake rĩ kũrĩa aikaraga oka Nairobi rĩ aikaraga gwa sister yake na Handagurĩti na sister yake nĩ amũigire wĩra wa marĩ koguo tũbeca tũrĩa savĩte rĩ nani tũrĩa tondũ nani ndoka gũkũ rĩ ndarutaga wĩra wa makanga rĩu hwainĩ rĩrĩa ndeka atĩ nĩ ndathiaga side hustle ya kwendia vest ha OTC rĩu nĩ ndasĩvaga tũbeca tũnini rĩu rĩrĩa mũtumia wakwa twaikaranĩrie rĩ mũtumia wakwa nĩ andũ arĩa matendete gũikara nyũmba akĩnjĩra no nginya twethe kaũndũ angĩkaga ndangĩhota gũikara nyũmba atĩ no kũreherwo arareherwo koguo twanyitithanirie kanyamũ karĩa nako nani gakwa tũkĩenjia gatuka kanini thĩinĩ wa handũ ha area ya Mlango Kubwa na nĩho twanjirie wĩra wa cereal actually twanjirie kũgũra makuota kĩoguo twanjirie kawĩra kau twanjirie na capital ndiakinyĩte 200,000 maũndũ mothe koguo o kahora wĩra ũkĩanjia gwĩthegea nĩ ndatiga wĩra nĩ ndambire kũhana ta mũndũ wĩna depressed tondũ ndambire gũikara nyũmba ciumia ta 3 nĩguo ndakinyira handũ ngĩririkana my mom rĩ egũkũ Nairobi rĩ arĩ mũbiacara endagia iratũ atũraga na gũkũmenya na Tara na Kangundo koguo rĩ ndathire ngĩkora atumia arĩa marĩ arata ake mũno arĩa arehete Nairobi tondũ my mom arĩ mũndũ ũrĩa wa kũrehe nĩ he andũ arĩa arehete Nairobi kũmanyita guoko ngĩmakora ngĩkĩmahe rũgano rwakwa ngĩmera rĩu rĩ niĩ ndirĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na no nyende mũndeithie nĩ macokanĩrĩire no nĩ ndirikanaga manjĩrire wega mũno nĩ tũgũgũteithia no tũtinagũteithia nĩ ũndũ waku tondũ nĩ tũĩ andũ nĩ mahenanagia tũgũteithia nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mamu wanyu tondũ tũtiakorirwo twagĩa chance ya kũmera nĩ thengiũ nĩ ũrĩa tũnyitire guoko koguo atumia acio nĩ manyitanire makĩnjetherwo mũndũ pea 10 cia iratũ makĩnjĩra wethi wethe kĩwanja nĩ tũrĩ gwethage rĩu niĩ rĩ hakiri ciakwa rĩ citiahũrire Nairobi ndaheo pea ici rĩ o mũndũ pea 10 rĩ icio nĩ pea 50 ndambatire ndaikũrũkire Mombatha ngĩthiĩ ngĩkora mũrata ũrĩa wakwa tũgĩetha kĩwanja harĩa Likoni mwena wa South Coast na ngĩona ona gũtuĩka nĩ twambire kũgiana no tũgĩcoka tũkĩiguana na management ya hau na ngĩona handũ ndĩrĩigaga iratũ hau kĩhingo-inĩ kĩa Kenya Ferry ngĩanjĩrĩra iratũ na wĩra ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega ngakoragwo ndĩ gũkũ thikũ ithatũ ndĩ Mombatha thikũ ithatũ ndĩ Mombatha thikũ nĩ ta thikũ 4 tondũ ndakinyaga Monday ngaruta ngendia Monday Tuesday na Wednesday hwainĩ ngaikũrũka ngakorwo gũkũ rĩu rĩrĩa ndoka Gĩkomba rĩ tondũ maita maingĩ mangĩathire mone mandeithagia kĩrĩa mona kĩratũ kĩega rĩ makanjigĩra kando rĩu ndokaga ngarĩha niĩ ngaikũrũka
riu gikomba no ni kiroko mathaa maya mangiri ngoka ngateithia mutumia ngamuohora to no muritu agathi nyumba riu ni ndakinyire handu wira uria ri mutumia akuhiririe kuheo mwana ri ngiamba gu prefer gutigana na biacara cia Mombatha ngiona handu ha kuhinga nduka ino to ni anjitie gupikire ngi prefer jethe kamwana ndigatige kuria gakanyendegeria no riria ndakinyire ngiona wira ucio ni hathara ndaratuma iratu murigo uria ndatuma ri mbeca ndareherwo nini ngitigana na wira wa Mombatha ngi focus na nduka na ngai agiteithia hindi nda focus na nduka ri kianjia gupik turagura kamucere gunia imwe ri ugakora ni turendia gunia ta 5 hari wiki sukari turagura gunia imwe gathie wiki ni turendia nginya gunia ta 10 riu o uguo kahora riu ni ndirikanaga hindi imwe ri nyumite thoko ri ndokire nginyitwo ndakorirwo hau na ndakorirwo first muthuri wa first cousin ya mutheri riu muru wa nyina no ria wanyandikite ri ni mokire na kiatiko onge wetagwo ari guku Huruma kuria ndaikaraga nyumbere ndaikaraga Huruma to ndacokire ngithama ngithamira mlango kubwa magiuka na muthigari wa Huruma ni ri ndakoretwo ndauma thoko riu na indo ndaingiragia makingeithia makinjira hena mundu ramenya haha ngimera ni ndona ni mama ni turagubatara ndageria kumuria nikiri matianjirire of which makijira ni kumenyera mbere ni ucio ona ni ngari makomborete actually kakari kahana ka jeep ngitwarwo Huruma ndathi Huruma ri ku ndathi kugeria guchunguza nikiri ndirerwo kogu jikarite Huruma uguo borithi no ndirerwo niki ndanyitirwo nona no automatically ria ndonire uyu ndamenyire ni kaundu karahucia na kuria ndarutaga wi to no we wageregia kwirwo ajokie ni umwe wale merago manjiriririe njoke wira riu ni ria ndathi kuria ri ni ndacokire hagiuka muthigari ucio no muthu ni turi twindugu muno riu uria riu investigative officer ari department ya CID ni okire na agiuka akinikagua akijuria we niwe bitagwo Amos ni uyu uria tugwethete tuthia twakinya Mombatha tugakora dingi no uma Mombatha no ni ndiretho na ndiramenya hindi no ndathi biacara ciakwa na twina bata muno nawe ngigeria kumuria niki niguo akindarire akinjira weri we okohwo ugukwira njera niguo nderwo riu ni andariria akinjira turutire mbeca irie muyite tarabe wina mbeca naigua ningi mwena ni na mbeca ni kumutari riu na nyenderia guaya ni ndirikanaga ndakinyira handu ngiona odia ria mbere kunyitwo kuguru ndari mundu mutukanire riu na ndakinyira handu riu kuringana rugano ria heri ndonaga biu handingiehe ndigieheria ni ndirikana kona mekire mbira kimaka tondu ni ndirikana ndamuria ngimuria na riu kuria njera ri mundu ni akone gukona chances ya guthoma ngiona ndora kaundu akirigo kainde mundu hana tondu athi yaku ageragia kuni advice ndathi kuria ri thi njitikire igoti-ini mahitia makwa no riu mundu ari mukigu ukiragwo ugiukaga ngurimu ukaga mbere ya ugi ni ndirikanaga ndathi ndatwarirwo station ya wekoragwo haria opposite KICC between Vigilance House na office ya Deputy President building hiyo ikoragwo hau gatagatiri 4th floor by that time makoragwo kou gitwarwo kuo ngiandikithio statement ngirwo charge sheet kiuguo na tukikio cero kou no ni ndirikana kou cero ri he mundu mwe ndakorire kou na ngimuhe rogono rwakwa ndathikiriria ri akinjira riu ngimwira uria nderwo njige ni muthigari akinjira we ungikoo ikirimo muno ngithi gwitikira akinjira wathi goti-ini uthi urege aigwa riu the following day ri riu ndi kuria ri tuma kuu ri ku andu matikomaga borithi iyo riu ni mbeca iriku wero ni kuya wijite rugano riu ri gwatuikaga atiriri hena andu twanyitanagira nao kuya mbeca cia kambuni iria kuria ndarutaga na wanyita tondu gwatuikaga atiri kuringana charge sheet iyo ri ndandikirwo ati twathiite ni na andu angi matari igoti-ini tukahingura account ihanaine na ya kambuni ino na wanyita riu tukaiya mbeca ciake no riu kambuni ri yathitangite bengi riu nayo bengi riu kuringana na muthigari to necokire kundariria baadaye ri ona niwe mo advice tondu uria wari anyitwo ri I think ni kurorire kuringana na rugano ni ndaumire kuria ni ndiramenya riu ni ng'ano iria heyagwo baadaye riu ri kwagire mundu nginyitwo ri uria kimera nigetha bengi itikire kumuriha ri insurance ri no nginya guko kwina mundu wika custody riu ni ri ni ndonekire muhuthu gwika atia nigetha uria acokerio tondu anecokire kirugoma igoti-ini akiuga mbeca ciake ni cia coki no riu muthigari uria kimatara ri amatarite wona macokerio mbeca ri mathima withdraw case no riu ari ni maregire ku withdraw no uguo riu urasafa for nothing na ni maramenya no ni marega ku withdraw case no anyita tucoke haha no waingira kuria cero haya ndaingira cero ri no na ndina thimu ni ndahinteirwo okay haria Huruma ri
haria Huruma ri he muthuri ucio niwe kiatika ya nduka ĩrĩa ndanjĩrĩirie nayo by this time no hindi yo akaga mabarabara ndahotire kumuhura thimu tondie nda mutumia akwa panic no igo ni muritu ngimuhura thimu ngimena ndanyitwo ikoguo ukafu ha Huruma ngunengere safi no menye uria kwaria na mutumia wakwa ndakamake tondu ni andu aria matendaga gu panic agiuka ri ni ahinteire akinjira ona akorwo auma gutwara mutumia wakwa maternity Kenyatta koguo ahota kuheo mwana no igwa ndina crew hena possibility mutumia wakwa ahota kuheo mwana koguo ri ndari ni ndakoragwo ni ndari na information ahota kuheo mwana uriku my first born riu ndi kuria ri ni ndacokire akihurira thimu bado na akinjira ni aheo mwana na ni aheo mwana wa kahii ni ndai na wendi muno kumuona mwana utoreonaga mwana wa mbere no nginya ko wina interest ya kumuona na riu ri ndiahotire ni rirathie kure igoti-ini the following day ri uria nda advice ni mundu uria wari kure thiini ri twakoranire ri tondu kure uhingagirwo no hoi-ini mukagirwo mugatwarwo borithi akire Yeshua riu ni ria ria mbere kurara borithi na ni ndirikanaga wega muno borithi iyo ndona borithi ingiteo tondu ni borithi iko hana kari mucie ukora nginya kwina mattress na mirigiti kiroko tukigirwo tugitwarwo kiria igoti-ini Milimani gutwarwo ndathire ngirega na ndarega ri ngiheo bodi ya 300 na cash bill ya 100 either cash bill ya 100 kana bodi ya 300 riu ni ndirikana atorire yakwa ria mbere ri kunyitwo ri ni ndambire ngitukanirwo na ngiona muture wakwa no wathi na wathira mutumia wakwa ri na mutumia wakwa ri ndikure igoti-ini ri ni ndahotire kuona chance ngimuhurira thimu na ngimwira tubeta turia ndasavete tunini ri riria kwenda ruta ndai na tu side hustle ndasavete kindu 150 uguo by that time ATM ciarutaga 30 riu ni ndathire ngimwira kiria ndekire ndona muture wakwa ni ta wathira ri ndathire ngimwira we iko uguo uthie woe ATM yakwa ya Family Bank uthie rutage o muthenya yari ya Ken Switch urutage o muthenya at least 30 nginya mbeca icio cithire tondu uria ni anjirire kuria thiini cero ni anjirie kinjira uko wina mbeca bengi kesi iyo yaku ria ndaramiona urute mbeca icio no cithie ndu ituike ni go free ndari na kindu 150 riu kiria ndekaga ri nda prepare riu uria ngurekereria mutumia wakwa ndimuohore tondu ni ndona riu muture wakwa no wathira riu ngimwira ndari mutukanio na igoti-ini ri ni mwenyewe ndiamenyire uhoro wa cash bill ndiamenyaga niki judge magistrate arauga ni ona ndari mutukanire ona ndithika ndigwa gore arauga niguo ndathire ngimwira riu urute mbeca icio kahora nginya cithire ciothe ucoke wethe mundu wanyu ura ramenya ndange kuhiuria uthie mwira kuigire mbeca icio tondu ni guthiaga undu ukarwara riu turaria nake thibitari ni aheirwo mwana Kenyatta tondu gwatuikite no nginya aciarire Kenyatta tondu ni ari thina wa thakame blood group yake ri iko rhesus negative na riu rhesus negative yo ri he cindano ria mathecagwo koguo ritwo ndagatwarwo thibitari ingi kliniki agirwo guciarira Kenyatta ni aciara ngimuhurira thimu ngimwira wethe uria ukwika mbeca icio cirute wethe onoko ni mundu mwe wanyu uria utrustite utagikuhiuria umunengere tondu ni gukaga undu ri mundu ucio ri mundu ramenya no aguteithie riu ni ndikuria ri ni ndirikanaga mutumia wakwa ni okire thabari ta 3 ngimwihithaga tondu gitumi kia ndimwihithe ri ndendaga kumwika matharau nyone kana no akue ngoro athie nona gore wenda urona mundu ucio ni araherithika urenda kumuohora no urenda kumwira direct riu ni okaga ni ndirikanaga ni okaga nginye emuciaire tondu ni ndirikanaga auma thibitari tondu muthenya ucio aumire hwaini ri the following day mwana wa thiko 2 ayoka kundora no riu nani ri ndikuria cero ri ndokaga ngetwo ngakira ndikuria industry area ndatoro industry area ndokaga ngetwo ngakira ngarega kumira ndarega kumira ri ni hakinyire handu tondu kuria wakinya kuria thiini ri njera iko itafauti muno na gukuraia mundu egukinya kuria ri uheanaga rugano rwa kuria rwagiriire nigetha woneke uria guteithio na kuria thiini ni kuria andu metagwo jailbirds kwi andu makoragwo kuu me kuu ni mathukuma gukira menja ndikumagweta maritwa no nikio nini njiraga mundu ungikorwo undu uria andu aria muno ungirora andu aria mendete macira fani ri tucira tutu nini ri ni wonaga makuaga ikuo fani tondu kuria kwi andu makoragwo kuria mwathia makoya wira magacoka magoka gukunja gwika kiundu taru kuu ri ndikugweta ritwa reke huthire ritwa Mwangi no tirio riake ni ndirikanaga ndakinya ku muthenya wa mbere ri mokire makijetia charge sheet makinjira ndi maherukano rwao
kimera na maita maingĩ matangetaga mũndũ maramenya ndekite gĩko nĩ kũigĩrĩrwo tondũ maramenya mũndũ ũcio na machungu koguo na mangĩhota kũmũhoya information nĩ akũmateithia kwĩ andũ makoo kũrĩa thĩiniĩ mathiaga makahoya information magakũhe option magakwĩra ũngĩtũteithia ũrĩa tũkuona mbeca nyingĩ rĩ kana ngari no na andũ aya mathiaga makaiya ngari cia goro ma Land Cruiser na andũ hĩndĩ ĩyo ũngĩmateithia ũrĩa makũhota kuona kĩndũ fulani rĩ nĩ magũgũteithia ũrĩa ũkwenda tondũ maita maingĩ ũrĩa hathiaga rĩ ingĩkorwo we nĩwe ũthitangĩte rĩ tũthiĩ igoti-inĩ ũtanoka kũruta ũira ngũrage rĩ nona cira wakwa nĩ wateo rĩu makũhe option magakwĩra wona watũteithia tuona mbeca njega wenda tũkũragĩre complainer rĩ wenda tũkũragĩre complainer rĩ nĩ tũgũkũragĩra no na niĩ rĩ ngoro yakwa nĩ yaregire ũririkane andũ aya nĩ tata ngira Ngai ndũgetĩkire ona hanini ko nĩ renda kũheana andũ acio rĩ nĩ ingĩamaheanire tondũ nĩ ndirikanaga nginya kũhĩndĩ ndatũmagwo he one of the client ũtendaga kũrĩhwo mbeca na ceki na nĩ ndatũmagwo gũthiĩ kũmwĩkĩra mbeca akaunti-inĩ yake koguo nĩ njũĩ nĩ ndakoragwo ngĩmenya mũthenya ũrĩa mena mbeca wanyita no nĩ nderire Ngai andeithie ndigĩtĩkire kumbũra tondũ nĩ ndamenyaga andũ aya kũringana na ndamathimeire na story iria marĩaga rĩ tondũ kũrĩa twarĩ rĩ block ĩrĩa twarĩ rĩ gũkorwo gũkanĩtio thĩinĩ wa cero rĩ gũkorwo kwĩ andũ arĩa mũndũ ũtarĩ kĩndũ nĩ ũmenyaga na andũ arĩa mena kĩndũ naya makuma atĩa njera mekaga atĩrĩrĩ andũ acio mekaga atĩrĩrĩ mokaga mageka gĩko gũkũ nja meka gĩko kĩnene rĩ nĩ gũkũ nja nĩ marethwo nĩ thigari rĩu meka gĩko kĩnene mũndũ ũcio no athi hacibũ aikũrũkie bendera wanyita athiĩ ohwo na gakesi kanini gakesi ga cash bail fine rĩngĩ kũhũrwo fine ya 5,000 no tondũ gũkũ nja nĩ kwĩna thigari iramwetha no cimũrage rĩ ekũrĩa thĩinĩ safe rĩu mathi maiya rĩ mathia magatigĩra atumia ao mbeca magathi kũ-invest o makehitha kũrĩa thĩinĩ wona mathi mona wĩra ũngĩ rĩ magathi makarĩhĩrwo cash bail nĩ atumia ao magathi mageka kĩũndũ magacoka ningĩ magathi ona nĩ iganĩte no one mũthigari wa kanjũ athugumia kĩonaga nĩgetha thiĩ no rĩu tũmahĩtia tũtũ nini tũpetipeti tũu nĩ tu agũthiĩ natuo kũrĩa athi kũrĩa rĩ no athi arege kana etĩkĩre no etĩkĩra gũthiĩ ahũrwo faini agũthiĩ ethe kaũndũ kũhũrwo gafaini ka wana rĩngĩ ta 5,000 kũrĩa nĩ gũthima gũkũ thĩinĩ rĩ marathi kwĩhitha maũndũ marĩa merĩ maratũma mathi kũrĩa rĩ wa mbere nĩ gũthi kwĩhitha tondũ ekũrĩa thĩinĩ safe gũtirĩ mũthigari ũngĩhota kũmũkinyĩra na ekũrĩa rĩ nĩguo aragĩa idea ya wĩra marutagĩra kũrĩa monagĩra wĩra kũrĩa mona rĩ magebanga magathi mageka kĩũndũ magacoka rĩu magũtũra methagwo raia no meko tondũ ona andũ acio rĩ nĩ mokaga gũcererwo nĩ hinya mũno ona angĩokire gũcererwo nĩ mũndũ ndetĩkagĩra kuma tondũ nĩ moĩ kĩndũ kĩa mbere metigagĩra matiendaga hagie connection ya mamenyeke nĩa tondũ no mekĩrwo thumu nĩ andũ tondũ magagagia andũ gũkũ nja magacoka mageka atĩa magacoka kũrĩa koguo na matiendaga gũcererwo na andũ acio rĩ maikara maica no kũu mũndũ ũcio araikara karĩ gwake tondũ andũ acio mena Nigerians ya amadawa nĩo marutaga wĩra wa kũburũka nginya indo canteen nĩ mathiaga makagũra indo ciothe canteen mĩgate na kĩ makaiga kũrĩa mũgate ũkiuma 50 canteen rĩ makagũra yothe magoka makendia 200 okorwo nĩ thimũ rĩ marĩhaga cikakuo na njĩra ingĩ bani mũno njera kwĩ mũndũ ũkuaga thimũ na mwĩrĩ wake thimũ ta 5 icio cia mũrika mwizi he mũganda ũmwe niĩ ndirikanaga maũndũ macio ndamonagĩra igoti-inĩ ndonaga karĩ thinema nĩ ndirikanaga he mũndũ wathiaga agakua thimũ ciake na mwĩrĩ wake rĩu andũ acio nĩo makorwo madila tondũ na deal nyingĩ mathaka nginya na thigari cia njera gũcimeria agũciĩkĩra na gũkũ njĩra ya kĩoro kĩnene nona mĩgate nona macabi ma mĩgate ma naironi macabi ma naironi macabi macio me maingĩ mũno marutaga macabi macio nĩmo makuaga thigara macabi macio nĩmo makuaga bangi na nĩmo makuaga thimũ rĩu thimũ herehekaga rĩ he mũganda ũmwe ngũhengere karũgano kanini arĩ mũganda nĩ andũ arĩa metuaga agũrũki me kũu ndarenda kuma rĩu kĩrĩa ekaga we nĩ kũhũthĩrwo ta transporter mũthenya wake wathi wa igoti-inĩ rĩ athiĩ rĩ nĩ iganĩte onetwe cero gũthiĩ igoti-inĩ rĩ akarega gũthiĩ rĩu atũraga kũu rĩu we kĩrĩa ekaga rĩ nona andũ nĩ cero ya kũrĩa Milimani kũrĩa ground andũ gũka kuonwo nĩ andũ no thigari cigũtindanĩra thigari ciaheo kĩrĩa iraheo igũka cikamũnengera thimũ nake agathi kĩoro agathiĩ agekĩra thimũ ciake na kũrĩa rĩu akinya kũrĩa rĩ athiaga agaciruta akaheo kĩrĩa araheo rĩu mwĩrĩ wake mũndũ ũcio nĩ makuaga thitũkũ iria ikoragwo njera nĩ nyingĩ mũno rĩu ũguo nĩguo thimũ ciingĩraga kĩrĩa cero ciingĩraga njera na ndawa cia kũrebia na thigara ta roketi he ũndũ ikũnjagwo
rocket he undu ikunjagwo rocket thigari ici ingiunwo ri ni tinikaga no rocket ri no umikunje hanesi riu mundu ucio nginya kwi hindi angithii akue thigara bagiti nginya ta 5 na mwiri wake riu ugu niguo kwi andu aria marutaga wira ucio na mahuthikaga muno nginya Nigerians aria meku biacara icio nicio marutaga aria manyitwo na madawa riu ndi kuria ri ni ndaregire na ngimera nie gutiri undu njwe to ni wira wakwa wa guthambia office na gutuma tumwo riu nie ri ndi kuria thiini ri ni ndaikarire muno tondu mwena wakwa wa baba ri kana mwena witu ri matiari na shughuli no ni njoka he muthuri mwe wacokire kurugama nani muno ni gutigarite kwa guka brother ya guka ni ngumucokeria ngatho tondu ni wahumbaga thoni ni ndakinyire handu mutumia ni gukaga akanjaga ri he muthigari wathire akimenya tondu kagetana Moskuria ngakira tondu ndakiraga uguo aya manjiraga ndimahe idea ri ya wira ri nio mathire makimukunyira nio mathire makimukunyira makimwira na makimwira kiria na makimwira na makiuburira thigari makimwira ni njitagwo muthigari cio kira kini hamurithia akinjira ka wone mutumia waku muherithagia niki hau niho ndakinyira handu rungikiumbirira mutumia ni kiria thutha ucio ni ndaikaraga muno ngitigagira my father in law ona thutha wa ugikarania naki to ni hari na karugano de high school handu my wife athiete akariha school fees yakwa handu haya yake na mbeca ciake riu ni na gakisi kaure gathire ri my father in law ahandire kai principal aegemea mwena wakwa riu ni ndonaga kuma tene ndaikaraga ndimwitigirite no ni twagithire tukigia ndugu na tukiguana tondu ria cokire kimenya mwana wake ni ndaikarania nake ni athereire akinjira ni ri ndonaga kari mwana wakwa urathukiria maica na giturathima no na kuri uguo bado no ndari na kaguoya gake tondu ari strict ni andu ni ciari ari strict ari matendaga nonsense riu ni ndikuria njera ri ni ndekaga mathabu maria ndekaga ndonaga father in law aigwa story yakwa ri akwira mwari atigane na nie piu na ariganirwo ni nie riu hindi no ndetwo ri ndarazino ni muthigari thie ngari na mutumia ri ni ndathire kumuohora ngimwira riu ni ndakuohora na ngoro theru tondu guku ndiona kai nguma ri we thie umburire hindi yo yothe ri ndaumbite erite baba wa uria kurathie ngimwira we thie umburire muciari waku umwire gwathire kuringana na meciriria makwa no ndikiwe kana mbeca iria ruta ni aheanite we akiheana ringi no akuheana statement no kuringana na uria njiraga ndamwirite ngimwira thie umburire baba rugano rwothe uria gukwira ri we mutie tondu we muciari riu ni ndamwira uguo ndexpectaga baba my father in law ri akumwira atigane na nie piu na muthigari ni athire akimuhintira akimwira ndikuria thire ndathire ngihana kai ndaguthwo ni depression na ngihana kai ndi murwaru tingihana ndari murwaru no ndageragia ku cover up ni ndageragia ku cover up riu haha athia mwira ri my father in law aigua ri aigua burunu nginya ndi murwaru ri ni ndirikanaga okire igoti-ini na taito ciake ciothe cia migunda yake yothe okite endaga irorwo ni iriku ingindeithia kuma ni iriku ingindeithia kuma na thutha wa igoti ri andu officials icio igoti ri makimwa advice makimura process ya mundu murwaru ri kurutwo na taito ri ni go take time to no nginya thie ko valuation na process nyingi amakimwira kungihotekeka kono kuhote kuoneka cash bill ni yuma na ihenya riu niguo njiguaga ni kuhothithia he ciana ciake kwa my wife mako mari 11 na njiguaga o mundu hekiririru arute cigekinya 100 my father in law akithia kiriha it was on Friday of which riu mathaa mari mathiu ngihotire kuma hindi iyo riu no ka receipt atigire my wife akimwira ni nda play party yakwa we menya uria kuruta muthuri wako no ko ni Monday riu my wife niguo niwe wokire kunduta Monday tugithie twakinya kuria ri nyumba ri well and good twakinya kindu kia mbere ri gukinya uguo ri mwana uria wakwa ri rwara ona gukinya immediately ri kurwara na kumukinya kumuhanyukia Kenyatta na gukoma no ona ndakinya ona dina huruka ni kwenje kuhanga uria guthie Kenyatta ni akoma koguo riu ni ndi guku ni gucugurika no horo wa nduka na ki riu twikuria ri niguo twakiarire na my wife na akiamba akomire wiki imwe ria mbere mwana ucio wakwa akomete Kenyatta thabari ta 5 na ni kwa muroru finally acokire kwenda gutwika kugia na autism ria mbere ri kurwara ria mbere ri arwarire ni pneumonia ya munyitire kuma ri yani akoragwo situation auma thibitari mwana wako ni umaga thibitari Friday Monday ni muthiu Kenyatta na academy to situation iyo mwana wako akomari
riu ni arekererio ringi thingira mai wife athiarie na mwarũ wa nyina uria amuigire mbeca iria murathia mwitie nigetha njoke tondu nda guikara na mbeca icio muno tondu no ithirehe thina na itio ciage riu ngithii ngikora baba my father in law ngimucokeria na akena muno na akinjira ucio ndukamakie kinyumirie kinjira macio ni mathina marume na akiheruga no nake akinjira na tukira maundu ta macio ufremwo koguo ri ni twagithire na ngikimucokeria ngimwira hena arata ndamunithirie ni arata manjikiriria kiuguo na ngigicokia na ekena muno na ndugu itu no ni the late ni erigite kuhurukire 2018 ni muthuri hete gitio muno gitio kiria nyonirie tondu expectaga ringi ni kuni cut off no kinjika gitio akio jata mwana wake ni ndakiuma muturire ndajia mwana ni ndajia mathina ma mwana no riu ni ndakinyire handu mwana ucio uguo guikara agithia thibitari gucoka akiumaga ri ngiririkana cucu uyu ciarite mamire uyu ndwitwo muthuri wake ri ni ndakinyire handu ngithi ngimukora ngibanga to maheni ngimwira muhunjia witu aranjirire weri we niwe wina kirathimo giakwa no ngiuka wone mwana ucio ni akurwara na nima witikio wakwa no awakire ni akurwara kana ni akuhona koguo ni ndirikanaga ndamugirire mucie na tondu no mundu mukuru ni tuguka kahora ni ndirikana tugikinya Kenyatta twakoria andu makiuma actually ndathire ngikora mwana wakwa eheirwo Kenyatta mwana uria arathie heirwo athie eheranitio na ciana iria ingi heto cubicle tukote twa ciana ta igiri koguo na twakorire mwana wakwa nginya ni agire raini riu nginya ekiritwo raini gukumitwe ni ndirikanaga cucu ri akinyire akiuga heo mwana ucio agikunda karia ni ndirikana hekari yakuite na tucibo twa mai twendagio mai ma gibau agikunda karia agimukundia akimurathima akimwothiriria ahone na ndakanathinio ni mwiri cucu ringi kimwindika tondu no mundu mukuru ringi mucokia nginya mucie na ndamucokia ri ndahavire kurara kuu kiroko ngiohora nigetha njoke ri ndahorirwo thimu ndinjira ngirwo uko turute kiria ndagitari ni atusainira ni twa discharge na mwana ucio kuma hau ndari akoma thibitari tiga riu no riu thutha ucio ri thutha wa guikara ni twacokire eco assessment tukinotice tondu tene twona akaia na thina wa matu no eco assessment niguo twacokire tukimenya ni ako autism riu ni mwana munene riu ona arorete miaka 9 na nigoreto na riu hindi no mwana wa aciarwo ri mutumia akwa ni developire thina wa kuguru tondu thakame yake igikuruka ri ni ikona thina kwambata riu yambirie kare gathundo riu kaurire gacarikire ri gakianjia kugia kironda kirethegea kundu ndithirukite thibitari nyingi muno I think ko ndirahitia no Aga Khan na Nairobi Hospital takomete na finally ni ndakingenganirie guo na miaka 10 na mihutuku ri ni ahotire kuona utungata ha St Francis ino ha Kasarani ndaria na ndagitari wa Kenyatta tukibukuthie ta kuu na giko etako ikiria ni nyama ruti grafting igikirwa hau na ukiamba kuhorera ona gutuika ni gucokereire gathina kau muturire ugithi na mbere wega nduke agithi na mbere na gutherema gatuka karia twanjitie gakineneha hagikorwo hau njirani ri he nduka yari igitwo kirabu mwene akirekia ngihappen kumioya wira ukineneha riu ure mwarutaga uyu wa Sirio ngoretwo matuko-ini makwa mothe ma biacara ngoretwo wira-ini wa Sirio muno focus yakwa nene wira o ugithi ukurite ni ndi mundu uria riu nigetha kiria ri tukwiririe kurikiriria ri ndi mundu uria ngoretwo ni mundu wothe twanaria thina nake ri kana mundu wa family ngithi ndimukoria kiria thina ri ngoretwo ndi mundu uria wa kunyita mundu guoko ngokanga murehe ngamwira winyitirire haha hangigia handu hangiri wenga kuohora no riu thini ko itafauti muno na muonera wa andu tondu ni andu ingi muno ndananyita guoko na ni njio na thikiriria ku gutikwaga andu moi rugano rwakwa ndi mundu uria wa kunyitanira na andu ndi mundu uria ngithi gukore wina thina ndi no hoti kaundu kari ingihota gwika njage gukunyita guoko no riu ri maita maingi andu uria uteithagia ri uteithagia wi mundu ucio nake agikora wina thina ine kana agikora mundu ungiri no weke atia no ateithie riu ri nie na ni ndirakorirwo ndina ihinda iritu muno tondu miaka ta iri mihutuku ri ni ndakinyire handu
maundu muci ugakoragwo kwina mathina mithemba ugakoraga wathi gucokanĩria mbeca guthi gwika kaundu ri rimwe wi first born gukorwo na challenges tondu ringina ni njokeria Ngai ngatho muno mutumia wako ni understanding tondu ko ni mundu ungiri ona angiakuire ngoro nani tene tondu ni guthi ringi rĩrĩa wacokanĩria guthi gwika kaundu ri ukaigua ringi mwaro wa nyukwa ni arwara my sister ni arwara kana my brother ni hagia kaundu karabatara mbeca na we ndari anjira ihi guteithia andu anyu ti uru no riu ri ni hakinyire handu ndatuiria ri maundu ri muciiri ugakora ko ni mwaro wa maitu ri ena miaka 30 yakirikinyite miaka 30 na ndari agia mwana na riu andu aria semanagia no ni mamutikagira advantage ugakora ringi ni aguthie o hindi akamuci ni arikio muno my sister ni mundu no oke na anjie kuridia githeri haha nja within mieri iri ukore githeri kirairwo raini no riu ugakora andu aya ri guku athiaga ri micii no athiaga ri mathiaga kumuhuthira ugakora mundu ucio riri aka foundation ri agoka tondu ringi ni aga mwana ri ugakora ringi ni kwa matharau ni ateanio ugakora riu ona ko ni investment iri ekari uko taru ni ndikana nginya ngiruta wira kuria ngukwiraga ndeimaga nginya ndathi yahu ndaumaga town nginya huruma maguru ngisave kumuigeraga saruni tondu ndathomire my sister ndagire munyaka wa guthoma hindi yorire tondu my sister atigire thukuru ndikuhenania atigire thukuru ya lower classes koguo ni ndageng'anaga muno ri angikona kaundu angika ni ndirikanaga there is one guy although I think oni amutikire advantage uri ukoraga uikupite indo ciothe cia saloon wakora muhenirie makiendia nituraga no tuingi to ku disappoint riu ni ndakinyaga handu ngona gwakwa kurathio my sister ni we uyu wathio kona yani ni tahena spirit igeragia gutu irigiriria tutigakinyukie makinya riu ni ndakinyira handu ngiona ni wega ndwirie nginyukie makinya ndore na thutha tondu ni ndirikanaga nginya thibitari hindi ndo ndakona andu arisi ri ungiona nginya ndagitari na ndagitari muthomeire na ndagitari matikometeketie mawitikio gikwira maundu maya marekekana na batara kurora na muciiri ni ndakinyire handu ngithie ngenjia gwetherera kirira ngihoya baba nguria baba kana handu hangeko haitanite na ringi ona ani ri tondu gitirifu giki my sister ri ni twakinyira handu ni twanjagia kuhingisa na ngimuria kai wariganirwo ni uri mwana wa muiritu ni uri my sister mwana wa maitu ka wariganirwo niwe ndikuhenania ni twakinya tukahingisa na muno muno twahingicanaga ni undu wa my sister gukorwo ndarethwo tondu finally ni ndirikana thakame no ni igusanagia ni ndirikana he gitirifu twakoretwo tutakuiguana na baba ni undu wa my sister na ni horiu my sister nake acokire athire kuria ndikirwo ri athire kigirirwo kigenyo riria athire kuitia mbeca ciake ri muria wa mwandikite athire kimuigira kigenyo ati ni ya nguo cia ciana kimuikithia thiini ya under 18 no na nikio kuria riu mundu ereta kumuherithia muherithagia tondu athiaga gaikara agathia kiumiria mention muthenya uria arathi agirwo guka kuruta kuika ate hearing ri ageka ate akaguka riu ni ndirikana my sister ni aririkanire hindi imwe my mom amwirite nickname ya mama uria mukuru akoha marigiti etagwo Kamungu nickname ritwa riake ni Gitau no wikaine Kamungu marigiti gutiri mundu ta muwi koguo andu aria manyitagwo ni kanju ri heo mokitera ngata akiririkana uri mwakimera atiriri mungithi marigiti ri muthi mwethe mundu wetagwo Kamungu mumwire ni ngoragwo guku na herithekera guku na ndikorwo nginya na thabuni riu mayan ko aigwo guo ri ni amikire effort akituma mayan ti uria ucio ngukwiraga wirigite kuhuruka akimwira acugurike uhoro ucio tondu na cash bill yari ya 5,000 agithia kimurihira my sister akiuma riu hau niho nona riu gitirifu giturahingisa na baba nake nigo my sister onekana kuria koragwo ni auma riu gucokia ha thutha ni gukuhutiria hanini riu ni ndakinyira handu ngiona maundu maya ti ma kawaida ngianjia gwetherera kuria thina ungikorwo kindu kia mbere ndahoya kirira ri ni ndu oguo gitirifu gitwahingisana na baba ni ndu wa my sister ri to hindi twakorwo tutari in good terms ni wega kwaria ma kuria muhiriga-ini wakwa mamire he muthuri wa ni advice ria kinjira ni bataire gwetha gaburi turianire na baba nigetha ngikohe na turathime nigetha hangikohe handu ngengikohe na gatigio ri akeke atia na niingi tondu ndiagikaire uru ri ngietha gaburi na ngithie ngita nginya baba munini brother aria maciarirwo na baba na ciana citu ciothe na ngihingio ria tweritwo na baba giturathima na akiuga ndari uru ni uri wigwa kuhura nyoni igire na higa rimwe tondu hario kaundu ngiciarwo ri kagararirwo kuringana na cucu urio ciarite mami tondu ni ndaciarwo ri baba ri ndathinjire no my sister aciarwo ni my sister aciarwo baba macokanitwo my sister ni athinjirwo riu kaundu kauri cucu ni akoragwo na nganja na kokona kaika tondu kuringana na ugikuyu ri ndwagirwo kwagarara koguo ugikuyu-ini ri cucu ni onaga he handu hatathire wega riu gwituika mburi ino ri kungihotekeka ri ona baba no atake advantage iyo anumie ayoneke riri ni nyama ane kari
guthinjira thinjira no anyita no riu gwiragwo cindano ingi urethagwo nginya haria tagwite riu my father ri maundu macio mothe ninjikite ngiuma hau ngituira tuiria gwakwa ni ndacokire ngimenya onoko ni erega gutheria direct ri ndungituira muciari tondu onake no mundu na ringi onao ni mekaga mistake no ringi no aremwo ni ku admit ni ndathie pererezi wakwa ni ndacokire kunoti ni mikite mistake ingi ya kwamba gukinyukia makinya kwa mami uyu ungi uyu muoyo maria tekite kwa mami kuracia na njira nguhi riu maundu macio ri twarora ri tukiona no ko nimo marachangia nginya muci witu gukorwo utari na ki riu ni ndakinyira handu wa mbere ni ndambire ngiheo kiria mitaratara uria kwagiriire ngiro ugikuyu-ini taru ona nie taru no na thaici ona mwana wako mutumia wako angiciara mwana ucio age kuinuka gwitu kwa andu aitu ainuke kwa mutumia ugikuyu-ini ona ko ni mwana wako biologically ucio njagirwo kumurutira mburi itagwo ya mururu riu kuringana na rugano rwakwa ri ni ndaciarwo ndathire kwa mami ona kana ni kuikwiragwo ndi wa baba ri tondu ndigigituira ri ndigituira baba tondu no nginya kwaya gukorwo hario kaundu mami ekire katumire baba ko ena nganja icio koguo ndimutuagira tondu nani ni ngimarite na ngamenya maundu mangi koguo ri ni gwatuikire kando ya mbere ya maundu mothe ri ni kwathirwo kurutwo mburi ya mururu tondu ugikuyu-ini ni hana kare kuhikwo ndahikirwo nanie tondu nona ndaciarwo ndathire kwa mami ndiathire kwa baba mburi yo ri ni ndagiteithia ya mururu ni ithe ndirutagwo ungeciarirwo ko kiria mami wa mundu kuinuka kana guciarira kou kuinuka na guciarira kou ni undu umwe no riu hindi no baba macoka no ri ndahana kai mami ahika nanie ndikano anyita ngiciarwo ri guka ni ugite ni actually ugikuini uri kuringana na wendi wa guka ri ni ndarinjitwo Kimani ndarinjitwo Samson Kimani no riu cucu ri mami baba macoka no ri ni aregire kiuga ndigacenjio ritwa njikaina ritwa ri tondu ri ndetitwo kuria riu my brother niwe witagwo riu ni rigetirwo Samson Kimani koni kuringana na wendi wa guka no riu my brother niwe witagwo guo riu ni ri haria ri ngirwo mburi yo ni bataire kurutwo na ngikira ni ndirenda kuruga ngingo ndirugaga mutwe ndirenda kuhana kari ni ndirenda kwitugiria mutaratara wothe njika ni njenda kuinvu baba hindi niguo ndakoretwo baba ona wira wa guthina ngari cithia Mombatha to Vox tuthia Mombatha tukuagira haria kiria haria ngari stirumu hindi ni ikarite muno atari wira na tubangite nake niwo gutwara mburi iyo ugikuyu-ini ni ndari okumuteithiriria hanini no ndiendaga handu ironekane ni ndireka atia riu muthenya wa gutwara ri baba agikorwo ni ona wira ikarite muno tonete wira akinjitikiria na akihe go ahead akinjira ni athereria ndimitware na ngibanga ni ndamitwarire ngietha ngari ya murata wakwa ngitwara na ugikuyu-ini wagirwo wa mikinyia we ume ku mburi yo ndiagirwo kuriyo wi ku ciana ciothe cia iritu cia mucio cio stiagirwo gukorwo ciikuikirio tondu yagirwo kurio na mahindi mayo macinwo riu ni ndakinya ri indo ndagikirwo mutaratara wa indo iria njagirwo kuruta na ngiki-organize na ngitwara tondu bana haire go ahead ngitwara ndakinyie ni ngicoka Nairobi ngimatiga na ndakimenyire ni yakireirwo ria kwagiriire thutha ucio ri ngianjiru gukinyukia makinya ngigitwo baba ngimwira ndirenda twethe uria tungigithii ukigura mami to kiria angithii kugura mami kihuthira gikuo kiria kiagiriire tondu ni ndire ho kugura mami baba eho na tugikiguanira na ngigibanga ngigetha arata akwa aigana ona na ni makindeithiririe haria mahotire na tukihota kuri 2023 mweri wa kanana mweri 12 ni twahotire guthii na tukigura mami kendige kuhuthira kiugo kiu baba ni ahotire guthii na akigura mami ni kumuteithiriria support hanini no ndiendaga ituike ati ni ndahagurire mami ugikuyu-ini riu twakigura ri baba reke njuke ndikana ni kaundu kau gatumire mathina manjie kumurehera ma mwiri my father ni anjirie kuuga ni arathinio ni maitho akauga ndarona wega tondu nginya wira uria arutaga wa barabara ri endereba wa guthii Mombatha ri ni anjirie nginya kurimagirwo ni gutwara ngari riu maundu marathi mekite ati na ni akoretwo na ihinda iritu na riu he handu hakinyire akirwo maitho macio make agakorora ri ahota gutuika gitumumu mahota kumura piu na riu ni akinyire handu akiamba kugia idea ya gwiciria gwetha arata ringi mamuikiririe kiki twageragia na njira ciothe ndiramwirite ngigeria gukeria na arata ake ni wega na ningerie na mwena uyu ungi na ni ri tondu ni ngoretwo gwitu mucie a family itu ri ningeragia muno
gukorwo NHIF by the previous riri ni ndirarugamagira ni ndenda ona mundu atagwika atiri ndienda kuringa itheru kandi ya NHIF to ni njui at the end of the day mundu uria mukuru niwe uroragwo iguru riu Kenyatta ni mekite ati Kenyatta ni mani acuite ni kurugamirira no unfortunately gikorwo hindi no athi guthinjwo maitho ri to ni glaucoma maitho make ni yo arwarite ona rimwe riake tutiagarantirwo kuhona riu my father ni ndakeng'eng'anire uria ndahotire riu ndirigirire kandi ni kurugamirira ri unfortunately kia kurugamirira no riu baba muciari ndari gikara thibitari ugwika ati riu ni ndakinyire handu ngikorwo ni gucoka muhuko na on top of that gatuka karia ndanjiririe nako ri ndiakarekirie he murata wakwa ndahete ambenyitire hindi atharirio haria arutaga wira na riu ria twikire wa kunjokeria ri to twarikanirio na handu hangi akanjokeria ri ngiona handu ha gucokia nduka haria ri ngiciria njige mukawa wa fast food wa kwendagia indo ta waru na nguku na thamaki riu gitirifu giki baba arauma thibitari ri ngikorwo niguo ndi process ni tondu riu ndahavire kunyithania nyumba ingi thutha wayo ni handu handeire kimanjika kia mbeca riu ni maundu meri ndanyitithania na ni mani costire haya o kando no guo ri baba auma thibitari ri kana gakwa karia kaninde wa ciana ithatu nako gakirwara karwara ri ona gutiuka gate gikari thibitari muno ni kiumia ta kimwe guo ri tuika bado Kenyatta ona ugikoma wiki imwe ti handu hako ya huthu guo ni kimanjika akiu kuma ri nake my wife thina ore wake wa kuguru ri ni urakorirwo wanjiriria gucoka tondu taruo na thaa ici uguo kuguru kugu gwake ri ni kurarira mai haria ndwara-ini na hau ni hanjite gucoka karonda riu ngikorwo ihinda riakwa ringi ndi thibitari ni ngakorwo itari wira-ini wira uria wakwa ri ni urakoretwo ni uranenehete nginya urathimite ugakinya handu ugatuika wholesale riu gitirifu giki ndi na macuguri ma thibitari ri andu aria ndirakwira itu tondu ni ni ndiratukanitie andu akwa mwena wa mutumia na akwa mwena witu the cousins andu family riu ndiciritie ringi andu aria maraera wa ihinda riria ndirahutukira ri no na riu ni ndamba gukorwo ndi nja wa wira riu nao ri ngimake mistake imwe wira wakwa ri indo cioka ri ngakorwo mundu uria hete right cia guconfirm indo ri ku receive ri no we ra receive indo system ine na gacagaca-ini iyo ri ni ndakinyire handu ngiona ona gutuika ndamenyire njereirwo muno ngikinya handu ngianjia kuona indo ici maita maingi mawira maya maitu turutaga ri uitagirwo indo ukarihaga baadaye kwi mundu tukuiguanira after kiumia kimwe kwi we after mweri umwe kwi wa ciumia ithatu riu gakora muthenya uria turikaniire ri indo ni nyendete igathira no ndiri na mbeca no riu ngianjia kuyuria niki kirathi na mbere hau niho ndanjire kumenya hena undu tarathi na mbere ngicokeria jambe njokerie ngatho muthuri uria unjikirire POS yakwa no point of sale iria nyendagia na computer ni hothire akinjira ni akwenda guka andeithie kurora niki kirathi na mbere na through no ko ndahotire gwika ati muno tondu ni agire ni etirwo handu hangiri ni ahotire gukorwo a note tondu twiri turia tungikwo twachangiire wira wakwa gutingithuka tondu kindu kia mbere twathire tukiona tarigwo ko ni ta invoice tugitangerekano ta maguta ni moka mitungi ta 40 ugakora computer ine ri marisivitwo mitungi 30 nona hena mitungi 10 itaroneka na ringi mutungi ucio gitirifu keu ri turaura 4,900 ma kindu nona icio ni almost 50 riu twarora ri akinjire ni imwe option iria ngianjirire ri akinjira kuringana na system uyo athie through ri ni arona indo ni cikaraga igacenjio ugakora kindu ni giikurukio bei gacoka ikabatio bei iria kiguritwo nayo akinjira chances are kwa ya gukorwo ringi kwi andu kwi customer aku mokaga makenderio na bei ya gutemangirwo indo bei ikago ikurukio wona menderio ri gacoka igacokio akinjira kwa ya gukorwo iyo maundu macio meri akinjira macio nimo arona machangiire muno wira wakwa gukorwo gikatia no riu andu aria ndihokeire niyo ringi marathi magathogothania kiria marajia riu ni ndirakinyira handu ngiona depression ke kungutha tondu gutiri kindu giko gikirito ta kuimagine o riria urabangite ringi nginya gukinya handu ati ni uguseto family yaku uye ati ringi maundu ni maguthie wega ugekorwo rimwe ni rona umite iguru rimwe ukagwa thi tondu ndakinyira handu ngiona ndaremererwo ni kuriha mathire mandu ugakora nginya nyumba ndiracererwo kuriha oko ni ndu wira ndiracererwo nginya kumariha na ni ndi ndakongecerithiria gutikiaga eri kana umwe
ũkuona mena ngoro njega rĩngĩ mũndũ nĩoka kwĩre maũndũ marĩa arecirĩria marathi na mbere na nĩ ndagĩkinyire handũ ngiona rĩu handũ mwĩrĩ wakwa rĩ niĩ nĩ ndathire bengi yakwa nĩ wega kũgweta bengi ĩyo bengi yakwa nĩ ndathire kwao na ngĩthi ngĩmatarĩria ngĩmera rĩu kũringana na niĩ rĩ nĩ ndĩrenda mũndeithie na karũni he karũni ndoete last year ngĩmera nĩ ndĩrenda ga top up tondũ wĩra wakwa ndũrathi wega na nĩ ndĩracererwo nĩ kũrĩ handũ suppliers yakwa na ndĩrona nĩ tũkũhĩtania ndiamahithire reason ya gũkomba thirĩ nĩ ndamerire na magĩkĩndarĩria makĩnjĩra he mweri ndacerirwo kũrĩha makĩnja nyambe ndĩhe hang'ĩ ũcio coke tũke tũikare thĩ tũmenye ũrĩa makũnibacĩrĩra kĩ top up rĩu niĩ rĩ nĩ ndoya rũni itanya rĩakwa rĩ ndarĩha tũthirĩ tũrĩa ndigĩtie rĩ tũthi na mbere na kĩ na biacara no rĩu rĩ it is unfortunate mwĩrĩ wakwa rĩ tigwo gwathire tondũ wathiaga okorwo nĩ kambuni ndarĩkia kũrĩha ka balance karĩa ndĩnako rĩ makani cut off credit facility no nĩ ndarĩha thirĩ no rĩu ndatigwo itarĩ na stock kambuni almost kambuni nyingĩ itakũgweta rĩtwa ngĩkora rĩu rĩ nĩ ndarĩha nĩ ndoya rũni ona mbica ĩyo nĩ ndoya rũni nĩ ndarĩha andũ kambuni tondũ hakwa kĩndũ kĩrĩa ingiuga rĩ kambuni ici nene ndarutaga wĩra nacio gũtirĩ mũndũ ndĩna thirĩ wake o tiga rĩu andũ arĩa tarĩu gĩtiribũ kĩu nĩgetha ndĩhe thirĩ ũcio nderĩtwo nyambe ndĩhe rĩ he andũ ndakombete ũyũ ũguo na mwĩra ndeithĩrĩrie nĩgetha ndarĩha ũrĩa rauma rĩ ndĩna itanya ndarĩha rĩ rauma rĩ nĩngũmacoke ndikũhenania hena andũ nĩna tũthirĩ twao tũnini andũ individual no ti makambuni arĩa ndarĩ magombera rĩ nĩngũcoka ndĩmacokerie na nĩngoretwo ndĩna pressure tondũ nĩ ndĩraga nginya thayũ ngona nĩ ndĩrahĩtia na gũtirĩ kĩndũ kĩruta close trust na andũ arĩa makwĩhokeire ũndũ na nĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ na tũtirĩ twakorwo tũteithaithania handũ na mũndũ ũcio agakwĩhokera rĩu ũndũ ũcio nĩ ũranditũhĩire mũno tondũ nĩ ndĩrakorirwo ndĩna ihinda iritũ kũndũ nginya ndĩraiguaga nĩ ũgũkinya handũ ũkarigwo nĩ ũgũkinya handũ nginya ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩu ndikũhenania rĩ wĩra wakwa thaa ici ũguo rĩ ndũkoretwo ũgĩthi ũrĩa ngoretwo ngĩruta nĩ wikũrũkĩte thĩ in terms of stock ona gũtuĩka nĩndĩracokeria ngatho tondũ customer akwa rĩ marĩ ona trust na niĩ tiga rĩu no gũkorwo rĩu nĩwe customer akuaga ngoro angĩũka ũmũthĩ akore kĩndũ kĩna ndũrĩ rĩu niĩ nĩkĩo ndaugire nĩngwaranĩria na nĩkĩo ndakorirwo ngĩgwetha ngiuga no wega gũshare na andũ tondũ one of the reason nĩ ĩratũma come out rĩ tondũ nĩ wega kũ make it clear rĩ nĩguo kĩndũ kĩa mbere niĩ no nyende kwa farm suppliers yakwa arĩa twanakorwo tũkĩruta wĩra nao rĩ tondũ ndirĩ ndatunya na mena record yakwa ona nyama kĩma andũ arĩa manakorwo makenyere gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ nyama kĩma andũ arĩa aingĩ tũrutaga wĩra wa Sirius nĩ manjũĩ niĩ ndirĩ ndatunya mũndũ na ona gĩtũmi tondũ nĩ kĩhoto ndĩna thirĩ waku ndĩna kĩhoto gĩa gũkũrĩha nĩguo kĩhoto ũkwaria ma korwo no metĩkĩre kũhe chance ĩngĩ tũrute wĩra ũrĩa tũrarutaga rĩ nĩguo niĩ ndĩ willing tũrute na rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩ handũ ũngĩkorwo rĩngĩ mũndũ wĩna tondũ niĩ mũno indo ta mĩtu gwakwa nĩ ithiaga rĩu no gũkorwo kwĩna mũndũ wĩ handũ rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ no wende tũrute wĩra niĩ ndirĩ mũkora na niĩ nyendaga kũruta maũndũ makwa transparency niĩ ona no ndĩre mũndũ angĩkorwo willing mũndũ ũngĩkorwo wĩ handũ ũngĩmenya rĩngĩ no tũteithanie ona angĩnjitĩra ndikũmwĩra njitĩre indo nyingĩ angĩenda no twanjire na kanyamũ karĩa kanini angĩhota gũkorwo atĩ no ani trust atagũkorwo na nganja na tũiguanĩre bata nĩ gakorwo nĩ kĩndũ legit gĩtĩkĩrĩkĩte okorwo nĩ date yacio cikorwo ciĩ njega maũndũ mothe niĩ ndĩ willing tũrute wĩra tondũ niĩ rĩ ndĩna moko kĩndũ kĩa mbere niĩ ingiuga bwana Simon rĩ nĩguo bũrũri ũyũ nĩ njũĩ kwĩna andũ mena mathĩna nĩguo kwĩna andũ me thibitarĩ marenda mahotherwo magekĩrwo higo kwĩ mũndũ wĩ handũ ũrarũĩrĩra mũtũrĩre wake nĩ cancer na niĩ rĩ ndĩna moko na Ngai nĩandeithĩtie ndirĩ na thĩna o wothe koguo rĩ niĩ kĩrĩa ndĩrahoya rĩ na nĩ wega kũ make it clear rĩ tondũ he andũ ndathire kũrandũra kanyamũ gakwa handũ nĩ kĩama twarĩ situation ĩno my father nĩ erĩgĩte gũcoka thibitarĩ hĩndĩ aracokete thibitarĩ nĩ maitho macio gũcokerwo na angĩkorwo ũrĩa mũkorwo kĩama rĩngĩ mũgakorwo mwagĩrĩirwo kũruta mũthenya fulani no rĩu ndũirekereria baba mũciari aikare thibitarĩ nĩgetha ũrute kĩama rĩu rĩrĩa ndacereirwo rĩ andũ acio nĩ ndamerire ngĩmera tondũ ndĩrona ndahota kũmũhĩtĩria rĩ reke tu ndĩyeherie kanyamũ karĩa andũ arĩa hete marĩte kĩama rĩ rĩngĩ mangĩhota kũnjokeria rĩ nĩ wega hatiagire andũ erĩ maririe tũmĩario na ngĩigua tũmĩario tu twani affect tondũ manjirie kuga nĩ sympathy ndĩretha nĩ wega kũ make it clear
niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ niĩ Ngai nĩahete ũhoti nĩahete moko meciria na mwĩrĩ wakwa wĩ sawa no hote kwĩrutĩra wĩra niĩ kĩrĩa ndĩrahoya rĩ mũndũ wa wendi mwega ũngĩkorwo wĩ hau ũngĩenda tũteithanie rĩ nĩ kũhota kuona icembe ndĩrĩmĩrie kana nduano not necessarily gũkorwo ngĩheo thamaki na ona gũtuĩka mũndũ angĩkĩamua kũndathima na thamaki rĩ ndingĩrega kĩheo no niĩ mũno mũno ingĩ prefer rĩ kũheo chance ya kwĩyethera tondũ bado rĩ chance kĩrĩa bado ndirĩ ndaunwo moko na kĩrĩa ndĩrarũĩrĩra mũno rĩ nĩ ndigakinya handũ njokie mĩrango tondũ gũcokia mĩrango ya biacara gũcoka kũmĩhingũra rĩ hatikoe handũ hahũthũ I know koguo rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya rĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo harĩa rĩ no nyende ndũmanyite wega ti sympathy niĩ ndĩretha ta korwo andũ no mahote ta korwo mũndũ no hakohe mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo he kaũndũ tũngĩkũrania kegiĩ biacara tondũ niĩ maũndũ makwa nyendaga kũruta ina transparent way ona andũ no nyende mũno mũndũ ũngĩkorwo na rũgano rwakwa rĩ no aheane ũrĩa anjũĩ ndanateithania na andũ aingĩ ndananyita andũ aingĩ guoko na ndikuga mundekere ti okay onoko rĩngĩ andũ no manyite ũrĩa gũtarĩ rĩ nĩ kaba no kwĩ andũ maugaga atĩrĩ ũthia no ũkire na ũndũ nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Kamau rĩ nĩ gũkorwo rĩ kwĩ mũndũ ũgũthiĩ uge atĩ na wakirire nĩkĩ nĩguo nĩ ndakinyira handũ ngĩona atĩrĩ depression nĩ kũnjũraga na nĩkĩo ndakinyira handũ ngiuga atĩrĩ kabanjarie gũkĩra andũ maugage atĩrĩ wagire kwaria nĩkĩ koguo ndikoretwo na ihinda ihũthũ na no njuge kĩrĩa niĩ kĩangũithia hakwa rĩ ndakua wega wakwa being too good to my relatives and being too good to my friends tondũ rĩrĩa aratakwa majority ya aratakwa arĩa ndanarũgama nao rĩ rĩrĩa marĩkire kũmenya nĩ ndagwa rĩ ndikukwenia Simon niĩ nĩ ndakinyaga handũ nyũmba ona nĩ ndirikanaga he handũ ndaikagia kandi cia invitation ũgakora nginya handũ nginya ũgakora mũndũ nĩ akũnjũria kaĩ watuĩkire MCA na ndomenyire invitation no thaa ici ũguo rĩ no thaa ici ũguo rĩ nĩ kũigua ndĩraigua maũndũ nĩ marekĩka ona ndingĩtuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra gũtirĩ koguo rĩu nĩ njetheti aratakwa arĩa ndoĩ nĩ aratarĩ mathite makanjiga kando nĩ kuona rĩngĩ rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoerereka ti ũru maũndũ nĩ mahanĩkaga kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũrageragia rĩrĩ kũnyonia mũrata wakwa no rĩu rĩ ndikũmatuĩra tondũ kũrĩ na mathĩna bũrũri ũyũ witũ economy ndĩrathiĩ wega no kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo willing rĩngĩ no wende tũteithanie rĩ ni ona kana rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo willing rĩngĩ ona angĩkĩnde niĩ ona ndĩ willing ona mũndũ angĩũka tũiguanĩre nĩ ngũkũnengera kanyamũ fulani tũiguanĩre ũkandĩha mũthenya fulani rĩ niĩ ndirĩ thĩna tondũ niĩ ndirĩ handũ ona ingĩkena mũno na korwo nĩ handũ ingĩhana karĩ ona korwo nĩ thirĩ ingĩheo atĩ kĩndũ kĩu ona Ngai angĩndeithia ndĩkĩone rĩ tondũ ndina ũma Ngai ndanyunĩte moko rĩ ingĩgĩcokia gĩtuĩke no gĩteithie mũndũ ũngĩ rĩ ũcio nĩguo wendi wakwa tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ mena mathĩna maingĩ ona kũngĩra niĩ kĩrĩa ndĩrahoya rĩ ingĩhota kũheo chance ya kuona icembe rĩa kwĩrĩmĩria rĩ that is more than enough to me koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda andũ manyite na matikanyite na ũru wendi wakwa mũnene nĩ ũrĩa ingĩhota gũcokereria wĩra-inĩ wakwa hote kwĩyethera na twana twakwa tondũ wĩra-inĩ wakwa nĩ nyandĩkĩte andũ mĩthemba mĩingĩ ndĩna nginya andũ mena wathe niĩ nyandĩkaga ndicagũraga as long as mũndũ nĩ araruta wĩra rĩ niĩ ndicagũraga tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ njugaga nĩ wega kũhe mũndũ chance na niĩ ndĩna mwana wĩna wathe nĩkĩo itendaga nginya kũima ndiagĩte andũ kadhaa mena mawathe tofauti ndĩna bubu ndĩna rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkũrehe na mũndũ wĩna thĩna wa maitho na ndionaga reason as long as mũndũ ũcio nĩ araruta wĩra na andũ ũcio makorwo perfect mũno ta rĩu niĩ anake arĩa nyandĩkĩte acio mena wathe rĩ mũndũ ũcio arutaga wĩra onawe ũkona akirĩte mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kacoro koguo ona niĩ rĩ nĩ ndĩigua ruo tondũ rĩu ũrarigwo nũ ũgũtigithia wĩra wĩ thĩ nĩ nginyĩte handũ rĩu ngona nĩ ndĩrona biũ nĩ ngũbatara kũma relieve no wenyewe ũrathiĩ ũkaigua marakũria rĩu rĩ watũtigithia wĩra tũrore nakũ rĩu kĩrĩa ingĩhoya mũthikĩrĩria mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ hau niĩ ndirahoya thamaki ingĩhota kuona nduano na hote gwĩtegeria thamaki rĩ that is the best option ni kiu nĩkĩo ndĩrehoya hangĩkorwo na mũtongoria witũ ũngĩkorwo willing he kaũndũ angĩka niĩ ndiregete bata niĩ nĩ hote gwĩtegeria thamaki no ndingĩenda gũtuĩka tondũ mũthĩ ndoka ndakũhoya thamaki bwana Simon rĩ rũciũ ngũhoe rĩ rũciũ nĩ ũkanoga nĩguo no ingĩhota gũkorwo nĩ ngũhota gwĩtegeria rĩ hatirĩ handũ tũkahĩtanĩria koguo nĩguo ingĩenda mũthikĩrĩria kana mwĩrorei wa tabarĩra wa TV no Simon K ũngĩkorwo ngoro-inĩ yaku wĩna kaũndũ ũyũ tũngĩteithania rĩ feel free niĩ ndĩ willing tondũ Ngai nĩahete moko na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ
ona acio ringi marathekerera ri kana ringi ni andu ingi muno mararia mĩario mĩingĩ including ringi ni ukora nginya kwĩ jirani uretũgeria kauga mĩario yake ni yakinyanira ndingimahoera ũru ni ndiriaga haramu ona aria manjui track record yakwa ni njui comment ni ringi gutikwaga mũndũ kwaria rugono kwa uria anjui ni ona wira wakwa hau ukinyite ri ni njui kindu kia mbere ni gwitigira Ngai na gukorwo ndiendete kuria haramu to ni oko ni kiro ona area yakwa kire gitumaga God na trust na customer ni gukorwo ndiendaga kuria haramu na ndikiragia oko ni kiro ndikekire excess ona andu akoira ni ndimeraga ni ndukaiye customer na ndugekire excess kire ngeragia muno ni gukorwo ndrenda tondu wa mbere ona tigane andu ingi matamenyaga ri kuria haramu ri ukoraga mbeca icio ciothe irathi thibitari riu ni kire ingi hoya ri hangikorwo he mundu ngikorwo na advice ona it's not about money ona kwi mundu ngikuhura na kuhingure hakiri ona mundu ngikorwo wi hau ngikorwo ringi hena kaundu anginjejia meciria ri no ni wega koguo kire ingi hoya ni wega kwaria ma ni wega gwita giciko na gicakuri ni wira wakwa withi na ndiraguithirio ni wega wakwa niguo rangũithirie na ni taru tha ici uguo ndiwe kana ningetikira ringi Ngai ahe chance yoko ni akuhe chance ingiri ndigwiciria mundu witu ni kabathi ndimwethere wira handu hangi no horo wigi family ni hakona tho yakwa ndingimi advice entertain andu family wira-ini tondu ni ndigũkuhenia kira giachangia handu hanene muno ni gukorwo ndi mwega muno kuri andu itu na ona arata tondu ndirarikire kumenya arata akwa ingi ni kuhuthira no riria ndakorwo ngimabatara ri aingi ao ri ti othe kwina o ringi kuri ona gutiagite eri atatu marugamite nani na njira iria mundu akuhota no ona kanua kega gakirite kuheo riu kwi mundu wonaga mundu ucio ena wendi ni uhoti atari koguo ni no ndihoe mundu wothe ungikorwo hau angikorwo willing ende tuteithanie ndiunitwo moko na kugwa ri mundu wagwa ri ni gukira gake ribariba ni kira ndiraruira ni ri ndigakinya handu nduike ni ngucokia mirango tondu wira wakwa on hau mlango kubwa gutiri mundu utanjui area bangaine na mlango kubwa gutiri mundu utanjui na andu mena history yakwa koguo ni no ngene muno na ndikana ringi no itikire heane namba yakwa ya thimu kana heana namba ya thimu namba yakwa ya thimu personal 0721 269 446 0721 269 446 na nigoragwo na website ni ndo aregi more information website yako ikoragwo www.everyhomes not I Every Homes Care Ltd ya limited .co.ke Every Homes Care www.everyhomescare ltd.co.ke koguo mundu ungienda gutu support ona bado no ndiraruta wira tiga no kuria ringi stoko yithiri ndihingite mirango na wira no urathi na mbere mundu ngiringwo ni thamenye hari ona andu maranitegemera ri nginya tacio mena wathe na andu akwa wira ri ungikorwo wina kaundu ungikorwo willing tuteithanie ri ndi so much willing na ni kiria gwika ndikumule down na maundu makwa muthenya nda kwaka na transparency ni hako personally ndikwenda kuigana ti kuigana ndiregana no nigeragia muno njira yako nigeragia muno na njira yothe kuhakikisha dina let mundu down no ngoro ringi ni ndirahitirie andu eri atatu ni ndu wa kumacarithia kumariha no ndimatunyite hatire kambuni ngiruga mawi ni ndimatunyite ona gutiuka ni ngu clear air njuge hena andu ndina mathire mao personal ndakombete hindi yo ndigiciria horo wa runi na ndikoretwo hotete kumariha mathire mothe ndimarihite kahora na nie Ngai aginyaniria gutiri mundu no mwe gutunya ciringi yake ucio tigwo mutugo wakwa na Ngai aromurathima ona chance ino wanengera bona Simon Ngai arokurathima muno ni gitio kinene muno tondu nini ndagwethire na ona dona take time guthikire dona take time dona take ihinda irehu kuhe chance iyo na no gitio kinene muno na Ngai gwanyihite Ngai wa muya murathime na kire TV ino yaku iro neneha makiria na mathina na andu mathina mbere na kumi follow na kumi subscribe ni rutaga wira mwega na Ngai ni ukurathima na ni uguthi handu hanene amen na timu yaku thank you muno ni undu wa uka guku ni wega kwiaria niguo tondu he handu hakinyagwo kauga kabaingi aritie niguo riu handu hagakinya hau ri kwiaria ni wega niguo tondu ndui no Ngai angituma niguo no kureterirwo wiki undu tocio niguo na toguo auga ri
ona no ko ni kuri mundu wina indo ta icio urendia niguo ararigwo kuria gucitwara niguo no na riu warĩtie handũ ta haha no mũgũ connect niguo ona no gũkorwo he mũndũ haha ugaga atĩrĩrĩ niĩ ngĩona mũndũ tũngĩpartner nake niguo kaũndũ fulani wena mbia niguo no ndũĩ ũrĩa angĩ niguo angĩka na ngwĩciria nĩ chance ta ĩyo ũretha niguo ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩigue hihi mũthuri ũcio kũringana na ũrĩa ndaigua rũgano rwake although ndikũĩ makĩria ya ũguo nĩma ndaigua nĩ mũndũ wĩkĩraga kĩo wĩra-inĩ wake na hakwa harĩa twakinyanĩria nginya hau rĩ ona akorwo ndigĩkwĩhoka 100% nĩma I understand and I agree no gwĩhoke o hanini na nĩ hinya mũno gũcemania na mũndũ rita rĩa mbere na ũgakorwo nĩ ũramwĩhoka niguo na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũringana na ũrĩa waheana rũgano rũu rwaku rĩ no ngorwo ndĩna mwĩhoko mũnini harĩ we niguo na no njũrie mũndũ wothe wĩ haha hihi ũngĩkorwo wĩna chance o yothe opportunity o yothe ũngĩigua mũngĩteithania na mũthuri ũyũ nĩaheana namba yake ya thimũ nawe rĩrĩa ũragĩthiĩ gũteithania na andũ haha rĩ ũmenye warĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩona rũgano rũrũ rwaku nĩ opportunity amenye rĩu haha rĩ nĩ thĩndũ njĩra sister yaku nĩ atunyĩrwo indo ciothe oke agĩre nginya tũtũ tũtigarĩte ona ta rĩu he mĩkora ĩ haha ĩhũragĩra andũ thimũ twaheo namba yaku nĩ Saimoi rĩu rĩ twĩna onda tũrenda gũkũhe ũtware mboco anga thukuru ĩrĩkũ wambia ũtũtũmĩre 10,000 no nayo no mĩkora kĩmenyerere mũno nĩ mahũraga nĩ njĩragwo nĩ andũ aingĩ mũno na tondũ nĩ ĩhũraga channel ciothe o yona andũ kamahũrĩra ĩkageria kũmatunya ũkĩmenyerere andũ ta acio na to acio kũrĩ andũ aingĩ mũngĩcemania nake haha etuĩte oka gũgũteithia no kwagĩra kĩrĩa ũtigĩtwo na nĩ ũhoro wa ma no nawe no njĩra ya makwĩmenyerere niguo nĩ ũhoro wa ma ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ rĩ mũgĩthiĩ gũikara thĩ rĩ ũhingũrĩtie kĩ maitho ndũgathiĩ wĩ blind nĩ ũhoro wa ma nĩ ta ũrĩa kwĩragwo rĩngĩ nĩ ũiguo na relationship ni mũndũ nĩ aingĩraga blind nĩ ũhoro wa ma gakũhenia mũgĩkinya na harĩa mbere ũgakora nĩ ngoma no wonete red flag no ũkĩignore niguo ũguo it is good when you're working with somebody ndũkaignore red flag o yothe niguo nona onawe wona mũndũ gũkũ ndũkaignore red flag o yothe ũgĩkorwo wĩna opportunity by the thikũ ici reke andũ thikũ ici kũringana na ũrĩa maũndũ marawakĩrĩ ndũngĩhota gũthiĩ wĩika nĩ hinya mũno tondũ toguo ndakwĩra nĩ ũkoraga wĩna mbeca no ndũrĩ na niĩ nĩ njũĩ andũ investors they have money niĩ nĩ ngoragwo field-inĩ ya kwendia ngari nĩ njũĩ andũ aigana ona maigĩte showroom na ti mbeca ciao tondũ we ena knowledge ya kwendia ngari no ndarĩ na capital rĩu ũgakora he mũndũ wĩna mbeca kamera niĩ ndĩrĩrehaga ngari kuma na kũrĩa tũkarehe hawe ũgĩaga you see manyitana na maruta wĩra wega nĩ kũrĩ andũ ũkoraga nginya niĩ na ithe ndũrĩ na wĩra ũyũ waku nĩ ngũkombera mbeca cigana ũna ndĩhaga ona nona no kahe na ka interest kahana fulani ũkũnengera kĩna na kĩna gĩaku njikarage nakĩo kaũndũ ta kau ũguo no ũgakora atĩrĩrĩ we mbeca iria wĩna cio rĩ tondũ mbeca ũngĩiga handũ citingĩgũteithia ona citigĩkaga ũkũiga thaa ici ũkũiga 100,000 ũkore no waruta 1,000 ũcio 3,000 4 ũguo ũgĩthiĩ kũrora ũgakora hatirĩ no ũngĩthiĩ wĩigithie handũ rĩ ngwĩre mũthuri mbeca ici rĩ njokagĩria 10,000 o mweri na ũkĩnjokeria ũkanjokeria na baida ya ciringi 30,000 nĩ thĩ citiaciara kĩndũ ũguo nĩ wega kũroraga opportunities na mĩena yothe no na kwĩna opportunity ũgathiaga ũhingũrĩtie maitho maku na meciria tondũ reke ngwĩre nĩ ndagĩka na nuthu ũkore kĩrĩa ũrarĩ nakĩo nĩ gĩathiĩ na tũrĩa nĩme gĩothe na matirĩ tha na nĩ thengio mũno gwĩka wega rĩ ona ũguo wĩkĩte rĩ tigwa tũhũ ndũgecirie atĩ mawega macio mothe wĩkĩte nĩ morĩire wega rĩ umagwo thutha nĩ wega naguo ũru umagwo thutha nĩ ũru ũguo nawe korwo nĩ ũteithĩtie arata na andũ anyu rĩ ũkaigua wĩna thĩna wekire ũguo tondũ warĩ na ũhoti korwo ndwarĩ na ũhoti rĩ thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũrauga atĩrĩ Ngai narĩ korwo no ũndeithie ngombanagĩre ũguo nona tondũ ndarĩ wanyita ũguo ciĩko icio wekire ti ciĩko njũru rĩu thaa ici korwo wekire ciĩko njũru nĩ kwĩrira ũngĩrerira Ngai nĩndatunyire ng'ania woima nĩndahe mũndũ wokire kũgũra cirio hakwa ngĩmũhiũria
ngithimaratiri na nginya mandiko nĩ maregete niguo nĩ maregete by the way nginya andũ arĩa marutaga wĩra wa kwendia rĩngĩ gũthima na nginya kĩrĩa ũrĩa ũkoraga atĩ mĩkebe ĩno ya gũthima nĩ waru kana nĩ mboco wakora nĩ kũrĩ andũ maramĩrenga Bible nĩ ĩregete niguo ũguo angĩkorwo ndwaneka maũndũ macio mothe rĩ niguo nona ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma atĩ uge Ngai niguo aka nĩ ndekire ũndũ fulani ndige kuona karĩ gĩboko Ngai arahũra atĩ Ngai he customer mandatunyire mbeca ciake woi he supplier fulani ndahiũririe niguo ndathire ngĩbanga njama na aruti ake a wĩra makĩndutĩra indo ciake cia mũrango wa thutha wanyita niguo ũguo angĩkorwo nĩ maũndũ mega wekire rĩ ndũkerire tondũ mawega macio mothe nĩ magũkuma thutha amen no nginya makume thutha na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ makumaga we na njiarwa ciaku niguo na njiarwa ciaku niguo ũguo rĩ ona nĩ gũkena ũkĩagĩrwo nĩ gũkena niguo ningĩ rĩ mũndũrũme no wa mĩrũndũmo mĩingĩ nĩ ũhoro wa ma mũtũrĩre rĩ nĩ mwambato na mũikũrũka niguo mwambato na mũikũrũka itiguo niguo na ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩambata niguo rũciũ ũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩikũrũka niguo na hau agĩkinyĩte hau rĩ angĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ wĩhokete Ngai rĩ niguo nĩ aramenya niguo atĩ ndoĩ niguo na tondũ nĩo wĩrĩ o hau arakwambatĩirie rĩ na niĩ nĩ njugaga ũguo niguo angĩkorwo Ngai nĩwe ũranginyĩtie harĩa nĩ ũkũnginyia ho rĩngĩ na ũngĩrie nĩ ũhoro wa ma nĩ wanyita niguo tondũ tukaga Ngai agĩkũhe kĩndũ rĩ Ngai ndarĩ wana atĩ aca nĩakũhe kathimo gaka ringĩ nĩ mwahĩtania rehe aca Ngai akũheaga kĩndũ niguo na akuongerere kĩngĩ from glory to glory niguo itiguo niguo na ũguo noguo tũgĩikaraga niguo na tũkehoka Ngai maũndũ-inĩ mothe nĩ ũhoro wa ma ũguo niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩagũgũtũmĩra mũndũ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ niguo onawe nĩ wahũthĩkĩte handũ fulani Ngai ahũthagĩra andũ na Ngai aragũtũmĩra mũndũ amen aragũtũmĩra destiny connector tondũ nĩ waheana na destiny helper niguo tondũ nĩ waheana namba yaku ya thimũ rĩ reke tũrĩkĩrie hau asante Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na akũhe chance ĩngĩ nĩ aheanaga itiguo so thank you so much no na inyuĩ eroreri Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũkĩrorera tabarĩra ĩyo na mũndũ wothe ũrakĩgerera maũndũ maritũ Ngai aromũririkana na hihi mũndũ ũkĩgwĩte Ngai arokũhe ihinda rĩngĩ tondũ nĩ aheanaga asanteni sana namba itũ ya thimũ nĩ 0724333313 Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tũmwendete mũno thank you